Rĩu gacagacaine mutumia nĩ agĩenda. Na rĩrĩa gairenda. Tũkĩga kairĩtu. Tũgĩciara my mom. Na tondũ twaciara my mom, Saimo nĩngũkwĩrĩte my mom nĩ anjĩrire ndikahikie mũikamba ikamba nĩ arogi. Na niĩ nĩ ndakinyire handũ. Twagĩa kana. Twagĩire kana kairĩtu ngĩgeta my mom. Kana kau kuma gũciara gwakĩambia mathĩna Saimo. Kũhiũhaga, kũrwara, ũmũthĩ twĩ thibitarĩ, wiki ndĩrathira tũgĩthiĩ thibitarĩ. Saimo ndokire ngĩra my mom, rĩu rĩ mwana nĩtũragĩire mwana nĩtũragũciarire na ndenda ũke wĩgeithie ũrĩa mũciari aciarwo ka kwĩgeithia. My mom akĩnjĩra ndarĩ na mbeca. Ngĩmwĩra nĩngũmũtũmĩra tigiti. Saimo ngĩtũmĩra my mom tigiti. No ndaigana gũka. Ndokire. Na rĩagire gũka Saimo nĩndeyũrire ciũria ciarĩ nyingĩ mũno. Thibitarĩ ndathiĩ ndakorire kana gekĩrĩtwo mĩrukĩ. Rĩu rĩrĩa ndathire mutumia akĩnjĩra kana kahana ũũ. Saimo rĩrĩa ndonire mwana ũcio ndambirie gũita maithori. Ngĩhũrĩra my mom. Ngĩra my mom moke. My mom nĩagire gũka. Na gacagacaine ici rĩ, my brothers tondũ na my mom na sisters ciakwa tondũ nĩ maiguane ndahikia mũirĩtu wakwa Machakos, nĩ mambirie maikara ta manitenga. Koguo ndahũrĩra mũndũ ndamũhoya ũteithio gũtirĩ mũndũ wandeithagia Saimo. Na nĩndakinyire handũ Saimo ngĩũria Ngai karĩ kĩ ndagwĩkire. Saimo ndakorire mũtumia akĩrĩra, ngĩmũkora gĩtanda-inĩ ngĩkora kana gatirĩ ho. Ngĩmũria mwana kũmũtumia na kĩrĩa tu akĩnyita kĩambia kũrĩra. Nĩho ndagĩtarĩ okire agĩtwĩra akĩnjĩra kana nĩ kapacire. Tondũ mũtumia narĩ mũno nĩ kwaria. Saimo ngĩringwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno. Ngĩhũrĩra mami thimũ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Na akĩnjĩra nĩ egũka no matirĩ na tigiti. So Saimo ngĩra mũtumia ndakamake nĩtũinũke. Ngĩhũrĩra my brother. My brother akĩnjĩra nĩ egũka nĩmegũka na mami. Biro ya thibitarĩ na ya mocarĩ yokire 63. Nĩ kũgeria kwĩyarĩrĩria kwaca ũcio waka kũ. Hĩndĩ ĩyo mwana mocarĩ twathiĩ tũkageria kũmoria atĩrĩrĩ biro ya mocarĩ tondũ ti nene rĩ no twĩtĩkĩrio tũheo mwana tũthike tũrĩhage biro kahora makiuga biro ya thibitarĩ no nginya mbekirio nĩgetha tuone mbeca cia tũkirĩrwo biro ya ningĩ tũheo mwana. Saimo nĩ kwaremire gũkĩritũha na gũkĩrema. Saimo oira ũrĩa wa Ngai ni mwana ũcio ndingĩkwĩra ndekire ngĩra mũtumia rĩu tũe moko na igũrũ twatiganire mwana ũcio ũguo. Saimo gacagacaine ici ciothe rĩ aciari akwa nĩ maramenya. My brothers nĩ twamerire no gũtirĩ no mũroka gũcakaya na ithuĩ. Saimo ona kanitha kũremwo nĩ kũruta mbeca kĩũria kĩmwe kĩrĩa matũririe atĩrĩrĩ kaĩ mũtarĩ andũ anyu. Saimo nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Nĩ ndokire meha mamũteithĩrĩrie. Saimo tũgĩcakaya rĩ mbeca iria twarutagĩrwo rĩ my mom nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmoria atĩrĩrĩ mũtigũka magũtũteithia ona arĩ gũcakaya ona arĩ andũ a kanitha na arata mone atĩ twĩna andũ aitũ maroka gũtũteithia. My mom akĩnjĩra nĩũĩ gũkũ gĩcagi tũtirĩ na mbeca na mbeca iria nini ironeka nĩ cia kũrĩo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha humbe thoni rĩ reke kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo ndĩmũtũmĩre. Saimo ndatũmĩire my mom mbeca moke na my sisters erĩ na my brother ũmwe na mũtumia wa my brother. Ndũkariganĩrwo mbeca ici ndaruta o iria tũracangĩrwo. Kwĩna my brothers maikaraga mwena wa Rũirũ. Saimo rĩrĩa ndatũmĩire my mom mbeca rĩ mokire Rũirũ mbere ya mambe makinya kũrĩa twaikaraga tondũ ithuĩ twĩkĩnoga koguo no nginya moke Nairobi nĩgetha mambate. Hwaĩ-inĩ ũgĩgĩkinya my mom akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩtũkire twĩ kwa my brother gĩthaa gĩa 7 nĩtũgũka hwaĩ-inĩ. Niĩ gũkinya hwaĩ-inĩ kũhũrĩra my mom thimũ ndaroya. Ngĩhũrĩra my sister ũrĩa magĩũkire nake akĩnjĩra nĩ marebanga nĩ maro marenda moke rĩu nginya na my brothers na atumia ao. Saimo andũ aitũ matigana gũka na kuma hau ngĩhorerio thimũ. Saimo ndonire thĩ ta yagarũrũka
na ne ndeyũrire ciũria nyingĩ mũno we na ngĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩguo ngikinya handũ ngĩigua ta ingĩruta muoyo. so painful. Niĩ ndiamahũrire thimũ rĩngĩ. Saimo kumbe atĩ gwokirwo kamĩtĩ my brothers my mom my sisters na atumia my brothers mokire gũcira makiuga atĩ mwana ũcio twĩna mũtumia kwa twamũruta igongona kwa ngoma. Mũrata wakwa wĩ mwega nĩ ndakũgeithia nĩ ndĩ mwega mũno makĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na niĩ ndĩ mũthuri mũrekere mehia make nĩ Ngai na ndutaga wĩra ũyũ ndĩ mũhonoku. Nĩ wega kũrutaga wĩra rĩmwe nĩguo andũ makamenyaga ũraruta wĩra ũgereire raini ĩrĩkũ. Niĩ ngeragĩra raini ya Ngai, raini ya Ũkristiano, na ngiugĩte ũguo nĩ wega nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũrakĩrorera akamenyaga atĩrĩrĩ Simon nĩ mũhonoku na twĩhokete hinya wa Ngai. Yes, nĩ ndaiguithĩka kuuga ũguo ngũnyitio ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire na ngiuge atĩ Ngai akũririkane we wĩtĩkĩrĩte gũsupport wĩra ũyũ ndutaga no nawe arokũrathima na kwaramĩrie mĩhaka na maũndũ moritũ marĩa ũrakĩgerera Ngai arokũhũthĩria mĩrigo ĩyo tondũ Jesũ nĩ akuire mĩrigo itũ. So karibu sana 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 sana. Ngũririkania ũndũ ũmwe tu ngũkũririkania itanakũrehera mũgeni ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndĩ na broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndute wĩra wayo nĩ tondũ nĩ ngwĩraga nĩ ndutĩte wĩra na kambuni ĩno makĩria ma mĩaka 2 rĩu tũrathiĩ tũrorete mĩaka 3 ũguo nĩkĩo ndutaga wĩra wayo. Mĩaka ĩyo ndutĩte wĩra nayo ndirĩ ndaigua complain ciothe njũru. Mũndũ akiuga nĩ aratunyirwo mbeca ciake, mũndũ akiuga ndanonio mũgũnda wake. Njiguaga o andũ makĩmĩgana ũrĩa marorete wega, ũrĩa marutĩte taitũ ciao wega na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So na niĩ ngakiuga atĩ ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka tondũ ciĩko ciao nĩ cironania nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩhokwo. Ngagĩkwĩra atĩ broti ciao cikoragwo na taitũ. Bei ĩrĩa ngũgwetagĩra haha ĩkoragwo includĩtwo mbeca cia taitũ. Ũguo Tayari makwenderia broti 130 ndũcokaga kwĩrwo wongerere kĩndũ kĩngĩ tondũ mbeca ciothe ciĩ hau. Wagũra cash wĩragwo thi weterere taitũ ũgetio document iria cirabatarania na ngwĩraga nĩ PIN, KRA PIN, copy ya gĩbandĩ na passport photo size gaku ũkamanengera ũkamatigira wĩra wao. Thutha wa mweri ũmwe kana 2 ũgakorwo wĩna PIN ya ũgakorwo wĩna taitũ yaku. Na rĩu broti ici ndĩrenda gũgwĩtĩra ciothe citinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100 na nĩ broti ci handũ hega, handũ ũngĩgũra na wake. Ũngĩenda kũrĩma tana gũkũ mwena wa Matu nĩ ũkũrĩma, tĩri waku nĩ mwega mũno mũno mũno. Broti cia Matu Kithioko phase 7 ciruma ciringi 130 na kuma barabara-inĩ kana kuma Kithioko town ona ndũkũnina kilomita 1 no hakuhĩ. Nĩ handũ ũngĩkia igana hinya wĩ Kithioko town rĩkinye mũgũnda nĩ ciringi 130 na nĩ ũkĩragwo no ũrĩhe na thirĩ no ũrĩhe na installment wĩigĩrĩre deposit ya 50,000 balance ũkĩrĩhe na mĩeri 6 no wakĩrĩha na thirĩ he kanyamũ kanini ga kuongerera kacuke 150. Broti icio ciĩna taitũ kũndũ kũu nĩ gwake na nĩ gũkũrĩte. Broti cia Isinya cia 50 by 100 ciringi 400 ma 50 for cash buyers, installment plan 400 ma 80. Broti ciĩna taitũ. Broti cia Nanyuki ciringi 180 for cash buyers, installment 210 including title deed. Broti cia Joska ciringi 395 for cash buyers, installment plan ciringi plan, installment plan different, installment plan ciringi 430 including title deed. Ndũhũre na mbeno wĩgĩre na kamũgũnda gaku, wĩgĩre na gakenya gaku. Ngwĩraga wegĩre na kafloti gaku na kane ga by K we nĩ ũnĩte Kenya no waikara oro ũguo we wĩ mũgeni ũmenye kũngĩtua kũingata no kwĩrwo mũndũ ũtarĩ kĩndũ handũ we ndũgetĩkĩre hakinye hau ũgũra tondũ nĩ ũraheo nginya mweke wa kũgũra oro kahora. Na wahũra na mbeno 0715999909 nĩ ũkwaranĩria na Kamori na gũtware na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na niĩ ũhũrĩre na 0724333313 ona niĩ no gũgũtwara na mũtaratara. Wenda gũka wabici na ithe tikũrĩa thĩka ngĩkwĩraga
Mco Plaza building. Mco Plaza ona ndigwiciria he building yengi ukiingira Thika haria Gatitu hau Petro ya Cero hau hatire na building yengi ndaihuta Mco Plaza. Mco Plaza ni wewe Mco Plaza uthii hau Mco Plaza building third floor room 302 ofisi ya tayari ciku he ndungi na thiru ndu akigia na mugunda waku ndugacererwo murata waku mugeni wakwa we karibu sana Daniel. Yes. Gwite Daniel. Ni ndi brother yako wetagwo Daniel Kamburi. Riu rito riu ni rega muno ngigwita. We karibu sana na njuga ni ngenaga muno ndacerewo ni muhirega wa Ibrahimu. Athuri ni makire na maundu mao. Athuri ni nginya ni kuri athuri mahoragwo ni atumia ao. No ndakiaria. No mutumia ndagaga kwaria. Uguo riria muthuri okite haha. Agaka out na akaria maundu macio. Ni njugua ndakena muno. Tondu ni uko encourage athuri ngi muno me haha. No mere matige gukira mundu atige kugerera maundu urakora muthuri aragerera maundu maingi muno maundu maingi namo niwe wihoketwo kwao niwe wihoketwo ni family yake niwe wihoketwo wira-ini andu acio the niwe mararehera maundu no wanyita na ugakora ringi angi ni maragerera ma depression ugakora ni mararora mirimu no ruri matihotaga kwaria ni gukira makiragira maundu mao ruri ria ndona njamba tawe yoka haha yaria ni ngenaga muno na ngenda gukuhe matu muno ndiuga ati ona atumia ndimaheaga matu na ndikena ni ngenaga tondu kwaria ni kuhona no ruri ona athuri mutige gukira na maundu uguo ukagai haha mukaria na ndakwira mandu ni mateithikaga mundu ni iguaga ni aukwo ni murigo so we karibu sana Mr Daniel na ni ugukeithia eroreria yitu na oho ngiuge maundu mari ugukiaria hati murugamo wakwa no na tini ngwirite uri ukuga kana he undu ndakwira uri ukuga ni murugamo waku we mwene kiumbe so geithia eroreri mere maritwa maku kuria umite tucoke tuigue rugano rwaku karibu sana. Thank you. Meroreri wa Simon K ndakugeithia na wendu wa mwathani niguo ni njitagwo Daniel Kamau na ndiraheana kana uria ngwaria haha niguo ni murugamo wakwa na ndi muhonoku niguo ndi na family ndi na mutumia na ciana niguo niturathimitwo na iguru uguo tugetigera mwathani niguo ni tondu Ngai niwe iguru wa maundu mothe. Amen. Thank you muno. Yes. Nureke tugikumenya na tuigue rugano rwaku. Okay. Otogo ndakwira njitagwo Daniel Kamau. Ni ndekorire guku thi ndareirwo ni aciari akwa niguo aciari akwa mari eri ndina my mom na my dad niguo na ndaciarirwo family-ini ya ciana nyingi twaciarĩtwo ciana 11 na niĩ ndĩ mwana wa mũgwanja gatagatĩ wa ciana icio nĩ ngocaga Ngai na nĩ tondũ wa kũhe aciari na gũciaranĩrio na ciana iria ingĩ o ta ũrĩa ciana iria ingĩ gĩciaragwo na makarerwo na wendo wa Ngai. Ũnini-inĩ wakwa nĩ kuma ndaciarwo ndarereirwo twaciarĩirwo itũra rĩa Kiambu kũndũ gwĩtagwo Ngegũ na tũgĩciarwo na rĩrĩa twakinyire hĩndĩ ya ũrĩa mwana aciaragwo akarerwo gĩkinya hĩndĩ ya gũtwarwo thukuru nĩ twatwarirwo thukuru yetagwo Ngegũ primary school. Tugĩthoma natharĩ no ariũ maitũ na arĩa maitũ acio angĩ anene mathomagĩra Kiambu town. Wakinyire hĩndĩ tũgĩtwarwo rĩu twarĩkia gũthoma natharĩ tũgĩtwarirwo Kiambu na nĩkuo twathomire class 1. Twahinga thukuru o ta ciana iria ingĩ ũrĩa ciana ciĩriragĩria kũhinga thukuru December twahingire thukuru na twainũka mũciĩ ore tukihinga waigua ciana igĩkwĩra ni tũrathi twahinga tũrathi gwa cũcũ witũ niĩ nĩ ndakinyire twainũka mũciĩ nĩ ndokire ngĩthiĩ ngĩũria ariũ a maitũ na arĩa maitũ arĩa akũrũ kana mahinga cukuru na mainũkaga mũciĩ na nĩ manjĩrire ona matirĩ matwarwo mũciĩ na hĩndĩ ĩyo Simon niĩ ngiuga ũguo ndarĩ kamũndũ kanini tondũ ndarĩ mwana wa class 1 niĩ ndatwarĩtwo cukuru ndĩ mũnini tondũ arĩa maitũ arĩa twathomire nao nursery nĩ erĩ na marĩ anene no niĩ ndarĩ mũnini na tondũ niĩ ndarĩ mũnini mũciĩ koguo gwatwĩkĩkire ndingĩtigwo mũciĩ tũgĩthiĩ nursery tondũ gũtirĩ mũndũ wa gũikara nani so ndatwarirwo ndĩ mũnini so ndarĩ kĩndũ mwana wa mĩaka 6 hau ũguo rĩu rĩrĩa ndoragia ciũria icio na nĩ ndakomirwo mũno nĩ aciari na
nĩ mokire magĩtũria no wera kama uhoro uyu. Okay. Na ciari o ta ũrĩa mũciari akĩmakaga na agakĩrigwo mwana ũcio aruta ũhoro ũcio kũ. Niĩ nĩ ndakĩmerire niĩ no niĩ ndoka na ũhoro ũcio tondũ ndĩraiguire ciana ikiuga ciahingaire thĩ gwa cũcũ wao. Koguo no twende na ithuĩ gũtwarwo gwa cũcũ witũ. Gũcokia thutha hanini tũkĩrerwo twarerirwo nĩ mami na baba. No twakoragwo na mami wa baba. Cũcũ witũ. Twakoragwo nake oro kũu. Koguo na ngĩkũra ndakũrire njũĩ cũcũ witũ tũikaraga nake kũu. So niĩ ndeciragia gwitũ nĩ kũu. No rĩu tũkĩikaranga nĩ ndamũrire tũkĩrwo gwitũ nĩ Embu. Na nĩho ndokire ngĩmera nĩ tũrenda gũthiĩ gĩcagi ta ciana iria ingĩ tũgakĩone ya cũcũ. Saimo ithuĩ twatwarwo gĩcagi twatwarirwo kwa mami witũ kũrĩa mami aciarĩtwo. Na nĩho twatwarirwo kũu tũgĩikara. Holiday yathira handũ ha gũcoka cukuru nĩ tondũ wa ũrĩa twarĩ ciana ithathatũ cukuru. So mami witũ nĩ oririe cukuru kũu gĩcagi akĩigua fees ya cukuru gĩcagi nĩ hũthũ gũkĩra gũthomera Nairobi. So nĩho twokire tũgĩkĩhingũrĩrwo thukuru gĩcagi. Na rĩrĩa twaingĩrire thukuru gĩcagi Saimo mathĩna ma mũtũrĩre mambĩrĩirie hau. Ithuĩ twaingĩra cukuru first term rĩu niĩ ndaingĩrire class 2. So nĩ twathomire first term, second term. My dad gũtiarĩ thimũ. My dad nĩ ambire kwaga gũkaga mũciĩ. So tũgĩkora ndaroka mũciĩ. Tũrĩ na mũkũrũ na brothers rĩu na aciari a mami. Nĩ hakinyire handũ mami agĩthiĩ agĩcoka kũu Kiambu. Nĩho akorire my dad nĩ ahikanĩirie. Akĩhikia mũtumia ũngĩ na mũtumia warĩ na ciana. So nĩ kwagĩire thĩna. Na mami nĩ okire arakarĩte mũno na tũkĩmũrigwo nĩ kĩ rĩrĩa okire agĩtwĩra ciana ciakwa. Ngũmũhoya tũmũthome na kĩo. Baba wanyu nĩ arahikanĩirie. Na niĩ ndaingatwo mũciĩ ũcio na ndingĩrahotire gũkirĩrĩria maruo. So nĩkĩo ndoka tũikare haha. Na o ta ũrĩa ũĩ Saimo ciana cia atumia hĩndĩ ĩyo ya tene matiagayagĩrwo mĩgũnda. Na tũikarĩte twarĩkia tũkĩingĩra class 3 first term. Brother cia mami nĩ ciambĩrĩirie mbara na makiuga mami ndangĩikara kũu tondũ ena ciana cia ihĩ na guka nĩ ekũmũgaĩra mũgũnda. Na tondũ nĩ makoretwo mamenya baba nĩ ahikania na nĩ twatiganĩrio nĩ baba witũ. So mami agĩkĩrwo ethe kũrĩa gũcoka egũthiĩ na ciana ciake. Nĩ kwarĩ na ruo rũingĩ tũrĩ ciana nini. Mũkũrũ witũ mami witũ atũhoire gwa gũikara. Na kũrĩa twathire gũikara nĩ twaikarire kũu. So gũthoma gũkĩgĩa mathĩna. Rĩu nĩ kũrĩmia tũrathoma tũkĩingatagwo. Saimo nĩ twaingatagwo cukuru nĩ kwaga school fees. Twathiaga hĩndĩ ya gwĩka kĩgerio. Rĩngĩ kĩgeranio gĩtigĩtie wiki ĩmwe gĩa kũhingwo. Rĩrĩa wakoraga nĩrĩo tũrathiĩ cukuru. Ngai no mwĩhokeku nĩ tondũ niĩ nĩ ngocaga Ngai tondũ niĩ ndĩ mũnini na ũrĩa twatwarirwo thukuru niĩ ndirĩ ndoka namba 2 ndokaga namba 1 na ndendete gĩthomo mũno. So nĩ gwakinyire ihinda mũtũrĩre ũkĩritũha na tũkĩremwo nĩ gũthoma. So ndathomire class 3 just 2 terms. Ariũ maitũ arĩa angĩ makĩrĩ mbere nĩ magĩthiaga na mbere tondũ twahinga thukuru nĩ mathiaga kũremia. Na makona school fees makahota kwĩgũrĩra uniform na mũndũ akahota kwĩrĩhĩra bithi. No ithuĩ mũtũrĩre ciana ici nini mũtũrĩre nĩ waritũhire. Na rĩu tũgĩtuĩka rĩu nĩ gũikara mũciĩ tũikarie mũkũrũ witũ. Saimo mũtũrĩre wa kũhoya nĩ mũritũ. Nĩ tondũ hau twahetwo ha gũikara ningĩ nĩ twakinyire handũ tũgĩikara hau kĩndũ mĩaka 10. Mwene mũgũnda ũcio ningĩ agĩtũingata agĩtwĩra twethe gwa gũthiĩ. Mami witũ agĩthiĩ na mbere na gwetha handũ hangĩ tũngĩikara na akĩhoya handũ hangĩ tũkĩheo ha gũikara. Rĩrĩa heirwo handũ hau nĩ twakinyire rĩu wĩra witũ warĩ wa kũrĩmia tũkathũkũma kĩndũ kĩnini kũrĩmia mabuti. Tũkona school fees kidogo tũgacoka thukuru tũkaingatwo ũguo twathomire na mathĩna. Nĩ twakinyire hĩndĩ kĩndũ ta mĩaka 4 my dad nĩ okire. Na rĩrĩa okire ndamuonire ngĩambia kũrĩra. Na rĩrĩa ndambirie kũrĩra Saimo my mom nĩ anjũririe nĩkĩ kĩũru.
Saimo ndaririkanire uria ndemo thukuru ndendete guthoma nie haro barwa jokire mutwe haro barwa inagwo hende yo nyimbo cia dasi haro barwa inagwo fafado igatege tumi agike barwa ni roda birie kuina na ria ndainire ro barwa my dad ni arakarire na ni aririe ciugo ciari njoru iguru ria muturire wakwa no ngira Ngai nie Ngai ne oe ndiraria ciugo ici ndina ruo rwa ngoro ni maundu maria ngereire ciugo ici iria ndukanareke cikabueta muturire-ini wakwa na ni hakinyire handu rucio ruru rungi muthe witu okirire tuku tene muno na ndari tutiamuonire rucini na agicoka Kiambu na kuma hau athire agithie biu Saimo muturire ugiturituhira kinya kugituka ntu atiga thukuru biu no to gutiga thukuru Saimo ndari class 7 first term niho muturire wokire ukirituha Saimo ngomakia tugithoma twi class 5 headmaster ya wara hiro thukuru ri ari ha family situ na nie dioe ndokire kwirwo uhoro cio touma cukuru eyo first term Saimo ne class teacher witu ni anyendete muno to ndokaga na bemwe so ingiaterire thukuru ni okaga koria ciana iria twagi citura Daniel oko wapi makakimwira nderi oko mucie kana kamwe ni kerirwo kajere thie cukuru ngone class teacher na class teacher ria ndamukorire akinjuria niki itarathie thukuru ngikimuhe mathina magwito ne twatiganirio na my dad tukoragwo na mami turutaga wira ifaro ne getha turia na mwalimu ucio ni anjiri ni guthomithia Saimo mwalimu ucio ni athire akiaria na head teacher na akimwira arenda thome kamwira ethete mbeca ni guthomithia ni kundihira school fees head teacher ni aregire na akimwira akona arenda guthomithia ethe thukuru ingi agithomithiria muturire no andituheire na class teacher kinjira nyinuke ni akandumanira Saimo uhoro cio wathirire uguo we Sunday class teacher akindumanira agioka nginya gwito mucie akioka na kana kamwe ga thukuru kare twathomana natuo akirehwo mucie ni okire agituria niki kiuru kiratuma turege guthoma akioria mami ona korwo ciana ici ingiti guthoma ri mwana uyu waku ni mugi muno na ni future ya mucie wanyu muthomithie na ni akanyitira mucie wanyu class teacher ni ndamurire na tondu nanjirite ni uguthomithia ri niki kirathire na mbere akinjuria head teacher twitaino atia ni ngimwira ndiui my mom no amwirire atiriri ni etaga my dad uncle so gatagate ka family gutiaga gotho na rege ni ukoraga kwi mundu ngioneka ni bright future ya si wa family imwe akamenwo na hau niho mathina moimire nikio mwalimu agitwira nikio head teacher araregire akinjira ni araregire thome ngikiuga hatire na thina Saimo ni ndanyitirwo ni depression yare iguru muno to ndakinyire handu ngihana ta ndathuka mutwe na my brother ore wari thutha wakwa atindaga haria ndi so ndamuroraga ngamuria niki kiuru nake tondu aratinda akenyuma thutha kube nie Saimo nundu wa gwiciria muno horo wa githomo ndahanire ta ndathuka mutwe na ni ndendete guthoma muno so ngirwo my brother atindaga akenyuma thutha tondu ndathiaga kwiikia rui hau tuikara ni hari hakuhe na rui ngirwo ndathiaga kwiikia rui so nikio ikaraga hakuhe na nie muno ni twakinyire to an extent ati muto wakwa ni wahanire ta ngihana ta ndaguruka Saimo na ngituikaga wa kuhingagirwo nyumba riu tuko twena my brother nyumba ni ndamoragia niki na ndirona tuikarite na niki andu aya meguku mbere yakwa ingio akuo mabangitwo guku tucefu-ini my brother akanjira sawe nie ndirona kindu ta kiu nie Simon ndokiraga ngathie nganyita mundu ngamwira uyu nyitite toka wone no my brother akanjira asa akanyita kanjokia gitanda-ini akanjira ngome
ndakoma ndahumbirwo na mũrĩngĩti ngona niĩ Simon tũkomete na andũ akuo ũndũ ũcio nĩ wangire mũno thabarĩ ya thikũ ta ithatũ na nĩho maĩ mamuonire mwana wakwa nĩ mũrwaru ngĩtwarwo thibitarĩ ndatwarirwo Embu General Hospital ndatwarwo nĩ kwagĩire na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndatwarwo thibitarĩ gũtirĩ mbeca maĩ mamwathire akĩndiga kũu Simon nĩ tondũ nĩ ndahanĩte ta ndathũka mũtwe niĩ ndothire ngĩohwo gĩtanda-inĩ wodi so nĩ ndaikaraga ngĩguthaga ndohetwo moko na magũrũ Simon igĩkuonia ankles cia gũkũ tũthũng'wa-inĩ twa magũrũ ndeirema cikoragwo kuo ndĩcionaga ngaturwo mũno tondũ irema icio nĩ cinjokagia handũ haraihu mũno na nĩ ndathecagwo ndawa nĩgetha at least ndige kũmagia tondũ ndohagwo nginya rĩmwe ngeyohora na ndarĩkia kuma thibitarĩ nĩ ndokire ngĩgĩtiritwo na ngiuma thibitarĩ no ona kũrutwo thibitarĩ ndarutwo ndetanĩirwo tondũ ndagire mandagĩtarĩ biũ no niĩ ndiamenyaga nĩkĩ ndĩreka no rĩrĩa ndaimire thibitarĩ nĩ gwakinyire handũ ngĩoka ngĩambia kũigua wega na nĩho ndokire ngĩũria my mom nĩkĩ ndĩna irema moko na magũrũ ngĩrwo ndĩrohetwo thibitarĩ mandagĩtarĩ mandũmanĩire atĩ ndamagiaga mũno ngĩmoria ndamagiaga nakĩ akĩnjĩra atĩ tondũ wodi ĩyo twakomete andũ nĩ makuaga mũno mandagĩtarĩ mũndũ akua mathayaga na cukore ũkorwo gĩtanda-inĩ wa white mathaya mũndũ ũcio niĩ na ndathiaga kũmuohora mehũgũraga magakora njohorire mũndũ ũcio nĩ kũmũhoera ndĩramuoera so nĩ ndagĩire na gwĩciria kũingĩ mũno ngĩũria nĩkĩ mũtũrĩre ũyũ wakwa ũndukanirie ũguo nĩ ndaikaraga ngĩrĩragĩra Ngai tondũ kuma tũrĩ anini twareretwo na njĩra ya kanitha Simon ndakinyire handũ magũrũ makwa ndauma thibitarĩ makĩimba kũu ndohetwo na moko ngĩambie gũitĩka nyama nyama ciaitĩkire ũgĩkora hagathũng'wa-inĩ ga kũgũrũ nyama ya kĩanda na ya rũgongo itinyitanĩte nĩ ihĩndĩ rĩroneka na nĩ igunyũ iraitĩka rĩu niĩ ndatũraga thambagio ngahumbagĩrwo na itambaya kũgũrũ kũimbĩte gũtirĩ ndũngĩkĩrwo nakĩ Simon ngũmakie tondũ niĩ nĩ ndakinyire handũ rĩrĩa nderorire magũrũ makwa ũguo ũrĩa ndonire maimbĩte na nyama citiwĩkangĩte tondũ ndoyaga kũgũrũ ũguo igũrũ nyama igaitĩkanga meciria marĩa magũkorogwo nĩ hakiri nĩ manjokereire rĩngĩ na hau nĩ ho ndamwĩrire itua rĩa gũthiĩ kwĩikia rũĩ mũthenya ũmwe my brother nĩ ndamaire maiyo na makĩhũgũra mangorire ndĩ hakuhĩ rũĩ-inĩ gũthiĩ kwĩikia rũĩ ngĩnyitwo ngĩcokio mũciĩ ngĩhingĩrwo nyũmba Simon ndahingĩrwo nyũmba nĩ ndendete kĩrĩkanĩro mũno ndaikaraga na Bible ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wanjũkire mũtwe ngĩoka ngĩoya Bible ngĩona rĩmwe ndĩ nyũmba na ndĩmũhingĩre na nĩ mũthenya ũtheri woka na ngĩambĩrĩria gũthoma kĩrĩkanĩro ndingĩririkana nĩ maandĩko marĩkũ ndathomaga no nĩ ndakinyire handũ Simon hakiri ndiramenya kũrĩa ndĩ ndarĩkia gũthoma kĩrĩkanĩro ndahinga kĩrĩkanĩro ndonire nduma o rĩmwe mbere ya maitho makwa Simon na rĩrĩa ndonire nduma o rĩmwe ngĩona ũtheri wagayũkania mbere yakwa maita merĩ mwena ũyũ ngĩona nduma na mwena ũyũ ngĩona ũtheri ngĩũria nĩkĩ gĩkĩ gĩoka mbere yakwa so hakiri ciakwa itirĩ hamwe ndiramenya nĩ atĩa mwena ũyũ gwokire ũtheri o rĩmwe ndonire twana twainaga twĩna nguo cia white no rĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ wa nduma naguo ngĩona andũ maranjĩta ũũ na moko mena nguo njirũ ũndũ ũcio nĩ wandukanirie mũno na o rĩmwe twana tũrĩa twainaga na tũkĩndeng'era tũkĩambia kũnjĩta so rĩrĩa andũ aya marĩ mwena ũyũ wa guoko kwa left monire nĩ ndĩraconcentrate mũno na mwena ũyũ mateng'erire gũka kũnyita guoko mangucie na gũkũ nduma-inĩ no rĩmwe ngĩona twana tũtũ twateng'era tũkĩngucia ngĩgwa mwena wa ũtheri na rĩrĩa ndagũire ũtheri-inĩ o rĩmwe hakiri ciakwa igĩcoka na mũtwe wakwa ũgĩcoka nomo ngĩgũthagũthĩra maĩ menja ngĩmera mahingũrĩre niĩ ndeciragia nĩ ũtukũ no rĩrĩa ndoimire nja ndakorire kwarĩ mathaa kenda ma mũthenya mami akĩnjĩta ngĩmwĩtĩka nĩguo akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra aca niĩ ndĩ sawa ndĩ mũhonu no magũrũ no maimbu na nyama no ciraitĩka mami rĩrĩa ndorire ũguo ambĩrĩirie kũrĩra akiuga mwana wake nĩ ahona Simon nĩ ndatigirwo na ruo rwa ironda
no hakiri ciakwa igicoka nomo. Okay. Na my brother uria wari mukuru gwitu ni ahikanetie na ahikanetio hau hakuhi no maikaraga Nairobi. Brother yake ni okaga muno kundora niguo na riria okire ya brother yakwa ri mutumia wake ni ahikanetie. Brother yaku ni ahikanetie mutumia wake ri brother yake ni okaga kundora riria okire agikora niu ni turakiambia kunjariria akikora ni turaraniria ni hwanjurire atiri guthiri ati ngimwira nie ri ni honire na ndiraigua ndi sawa na ikarire niu ni anjitaka kwake nu brother yaku ya brother ya mutumia my brother. Okay. Akanjitaka kunjariria akanjaragiria akanjira na ko githomo ni kiare mari ti solution Ngai no akuhe undu ungi ungika na tondu ndi munini ri ni ndendete guthondeka tukari twa ciana twa mabati ona thukuru ndendagiria ciana cia heaga wira ngathi gucithondekera tukari ngacienderia. Okay. Ni anjire tondu ndonire wina kaundu ungika ri Ngai no akuhe mbeca kana Ngai no aguteithie no one na mundu ungi guteithia na no uthomere na engineering na ni wira ukikuhe mbeca in future niguo na ni ndaikaria na gwiciria kuingi riu wira wari kuremia guteithia mami na muturire ugi kihana uguo so maica ma githomo makihana ta maharagana niguo so hinda muthenya umwe ri brother ya ucio ya wa mutumia wa my brother ri ni okire akinjuria atiriri no wende kuruta wira wa mucii ngimwira nie no nyende tondu riu ri ni ngimarire ndina miaka 15 githomo ni kiaremire na no nyende na guteithia mami acokie twana tutu tungi cukuru kwao ni Kirinyaga akinjira cucu witu ni arenda mundu na ngimwira no tuthie Saimo rira ni ndokire ngira my mom ni nguthie gwetha wira wa kwandikwo nigetha ndimuteithie. My mom ni anjirire ndungithie maguru maya maku mahana uguo so maguru makwa ni mahonete nyama ikambia gucoka no cia cokete nuthu so mwana wa thutha wothe nyama ni ciitikaga na riu wiritwo ni murimu riku ucio riu ni undu wore ndohetwo thibitari kitanda-ini ri ni undu wa kwigutha ri bandage iria ni ciingiririe germs thiina wa maguru so nicio ciambirie kuria nyama. Saimo mami ni aregire akinjira nyambe njeterere hone no ni kuringana uria ndari na ruo ciana citu ni nini na aya koro ne mekoretwo mehera mucii gutire thimu ati no wethe mundu na thimu Nairobi so ni ndari munene wao aria mari thutha wakwa riu ni ndarire mami ni nguthie na mami akirega na tukihitania so ni arakarire ngimwira ndiguthie no ngoro-ini yakwa ndari na wendo wa guthie ni hodokire ngitua itua ni nguthie na ndekumenya so ndorire utuko Saimo njui ndathi kwandikwo wira mwega ri yani wira wina mbeca ingiteithia mami ri rira twathire mucii ucio ri twakorire mutumia mukuru na ari na muiritu wake hau na ciana ciake ni cia githomaga mari na tugombe twiri na kahua na macani so wira wakwa ngirwo ni kurimagira macani macio na gukama na gutuagira tugombe twiri na gukama na ni ndoririe mwanake wa ucio riu brother ya mutumia wa my brother ngimuria atiriri na riu tondu ni ndare no ndehe gukuri ndiriago mbeca cigana tondu aciari ndirahota kumarira no ndi mundu munini na ndingihota kwiyaririria akinjira atiriri ni ngwaria nake ni egukwira mwanake ni acokire agikuruka na kou Embu kwa umustodo magairetwo mugunda na kou Embu mucii no ithuĩ tugitigwo riu guku no ndathire anjirite ni mbeca cigana Saimo ngiruta wira kindu ta wiki imwe ni ndahithaga kironda giakwa muno tondu ndiendaga mone na ni ndarutaga wira ngaimba kuguru nginya ngathua no cucu ucio muthenya umwe ni onire ngithua akinjuria atiriri niki kiuru nawe ni kugura goire ngimwira aca na ni onire kuguru gwi kuibu akinjuria niki ngimwira ndi na kironda na kironda kiu nikio kina ruo na rero ndire kironda kiu mutumia ucio nanyitirwo ni tha nyingi muno akinjira ndikarute wira nginya kironda kiu kihone na akindwara thibitari so no ndatwarwo thibitari undu uria munene ndathia gwikwo tu no guthambio na ni ndathambirio kironda ihinda ria wiki ta 2 Saimo kironda giakwa giambia kunyitana na ngĩigua wega
no muico wa mweri Simon ndarihirwo ciringi 1,000. Okay, ni ndo ake wira riu ndakirutaga ngirundeire hagwo 1,000 kwari mweri wa 7 ngiruta wira nginya December. Okay, so mbeca icio niko igandaigaga na rĩrĩa ndainũkire mũciĩ ndera mami ũguo, mami nĩ aturirwo mũno na akĩnjĩra ndigacoke wĩra ũcio. Okay, so ndiacokire wĩra ũcio. Kuma hau my dad nĩ akorirwo aritaya wĩra-inĩ kũrĩa arutaga na agĩũka mwena wa Rũirũ. Oka Rũirũ rĩ nĩ twaiguĩte akoragwo Rũirũ. Okay, so niĩ ndokire ngĩra my mom nĩ ngũthiĩ gwetha my dad nĩgetha tũrĩa nĩkĩ gĩatũmire tũtiganĩrie na ndimwĩre nĩ ndenda gũcoka thukuru. Simon nĩ ndokire mami nĩ aregire akĩnjĩra tiga kwĩigĩra stress ingĩ nĩ ũkũrwara rĩngĩ. Okay, ngĩra my mom aca nĩ ndenda kũmenyana nĩguo baba tũciarire na wendo agĩtũrera na wendo nĩkĩ gĩatũmire agarũrũke o rĩmwe. Okay, ndoka kũndũ itoĩ itarĩ ndoka ndokire rũcinĩ rũmwe ngĩthiĩ ngĩingĩra ngari na ngĩra conductor ndathiĩ Rũirũ na ndiũĩ nĩguo Ngai mwega conductor akĩndehe nginya Rũirũ na ndokire Rũirũ ngĩthiĩ ngĩũragĩrĩria tondũ nĩ twerĩtwo nginya area ĩrĩa ikaraga. Rĩu hĩndĩ at least nĩ ũramenya. Rĩu nĩ ndĩramenya ndĩ sawa na nĩ ndĩramenya atĩ ndathiĩ nĩ ngũmuona. Okay, na nĩ ndorereirie Ngai mwega ndorereirie ndathire nduka ya ngĩũria ũrĩa harĩa ikaraga ngĩrĩrwo harĩa ikaraga ndathire harĩa ndathire tondũ twerĩtwo igĩte bucĩrĩ. Rĩu niĩ ndathiaga ngĩroraga bucĩrĩ Ngai mwega ndathire ngĩkora haha nja kũrĩ gathaga thaa 10 ngĩmũkore hau nja rĩrĩa nyonire akĩmaka. Ala akĩrigwo kũrĩa wauma na ũrĩa akĩnjũria nĩkĩ ũreka gũkũ na woka atĩa. Ngĩmwĩra niĩ ndoka ngĩũragĩrĩria na ndarĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Ambire akĩnyingĩria hau thĩinĩ nĩ kwendagio thubu. Ngĩheo thubu na ngĩgũrĩrwo kamũgate ngĩrĩa. Nĩguo tũikarĩtwo hau nĩ ambire kũnjũria ciũria. Rĩrĩa ambire kũnjũria ciũria niĩ ndambirie kũrĩra. Tondũ arakũria ciũria irĩkũ? Rĩu aranjũria woka atĩa acio angĩ wamatiga atĩa. Rĩu niĩ akĩnjũria ciũria icio rĩ niĩ hakiri-inĩ ciakwa ndĩreyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ twagwĩkire. Okay. So kĩu nĩkĩo gĩoka hakiri-inĩ ciakwa na nĩkĩo niĩ ũgĩo anjũragia niĩ ngaigua kũrĩra. Nĩguo na nĩ ndaremirwo nĩ kũmũcokeria kĩũria na kĩrĩkũ. Coincidentally tũrĩ o hau ũguo my brother nake agĩũka aikaraga mwena wa Dagoretti. My brother agĩũka nĩguo akĩũria my dad kayũkũ ũyũ nĩ aroka. My dad akĩmũria kayũkũ ũyũ nĩ aroka tondũ rĩu nake brother my brother nĩ oka gĩthaga ona ndiaũrĩ tũtigarĩtie nake ona ndoĩ. Okay na guo gũtirĩ thimũ koguo gũtirĩ communication. My brother akĩmwĩra nĩ ananithi ona ndamaka kũmuona gũkũ. My brother nĩ ahanĩte gũthomera akĩnjũria ndoka na no njĩrire nyingĩre ngari na ndĩ mũndũ mũnini. Okay, ngĩmwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo ũigana atĩa? ndĩna kamwana ka mĩaka 15. Okay, nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ mũciĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ na niĩ nginyagia na hau ndĩrĩ tondũ gĩthomo nĩ kĩraremire rĩ niĩ ndoka kwĩ baba athomithie ndĩ na bata na gũthoma. Okay, wĩna bata na gĩthomo biũ. Kumbe my dad oimĩte kũrĩa Kiambu na mũtumia ũrĩa ahikirie wakĩrĩ na ciana ciake. Okay, rĩu nĩkĩo amũteire. Na nĩkĩo atũteire. Na nĩ amakire mũno rĩu maririe niĩ etire my brother akĩra my brother yaku nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. My brother nĩoĩ ona nĩ aceraga na nĩ mũndũ mũgima mũndũ wĩna nginya family. Niĩ my brother akĩrwo athiĩ naniĩ. Nĩho twathire na my brother Dagoretti. Na nĩ ambire kũnjũria ciũria njũkire atĩa nĩkĩ gĩtũmire njũke ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mũgima rĩngĩ. Akĩnjũria mũndũ mũgima na wĩ mwana ngĩmwĩra rĩu rĩ angĩkorwo ndirathoma rĩ gĩcagi ndaikara rĩ wĩ bata waku nĩ gũthoma. Niĩ ndĩ na bata na gũthoma gĩcagi ndaikara rĩ no stress ngũgĩa. Na my brother nĩ twaikarĩte kũu tũkũikania igũrũ tũkũritũhanĩra na nĩho arĩ na nduka akĩnjĩra njikare hau hake nduka-inĩ anjethere hau-inĩ icio nĩguo twaragia Dagoretti akĩnjĩra nĩ akũnjethera twathiĩ Dagoretti akĩnjĩra nĩ akũnjethera thukuru.
ni Simon ti thukuru ndetheirwo my brother okire extend wira wake akiambia kurugaga mandathi akambia kururia na baithikiri na rira mbiri kuruta wira ucio ri anaire maithikiri akinjira akinyonia wiki temwe wira ucio ni gwambirie kunduta so ndambirie kuruta wira wa guteithia my brother ndarutire mweri umwe gutire kindu ndiraheo handu ha kurara na gya kuria tuinake kindu mweri umwe ri my sister ni okire my sister nake andikitwo ku Nairobi wira wa nyumba my sister ni okire akimuria haya uyu okire guku ri akimura he okire ona na mweri umwe guku riu ni riu akimuria ni akinjuria niki ndireka guku ngimura riu ri ni ndirokite tondu ni ndaguteithia mami ciana citu ithome aria me thutha wakwa tondu ni ona ko githomo ni kiare mari ni aya me thutha wakwa ni meguthoma ni tuteithanie na mami athokoma ahora ivarwa na nikira kenini ndathokoma ngaweka atia riu ni anjitire kando akinjuria tiriri your brother ri mwanake mweri umwe murutaka ni hewira urutaga ngimura ndoka ri ambirie kurugaga keki na nicio ndimururagiria matukaine akinjuria ni akurihaga ngimura ndandihite ni athire agithomera my brother sister yaku my sister agithomera my brother ari thutha my brother ucio na makihana ta mahitania akimwira athie na nie so ngihana guikanirio my sister ndikitwo wira wa nyumba ni anjirire ni tuguthie nawe no ru ni arakurira we ni arandirira tondu aroria tiriri handu aikare guku uguo buriri ona ko ni wira cia guteithia ri ndumurihage ona ko ni kindu kinini na tondu uraigwa we arenda guthoma ri ona ko nutubece coka ni enda gwitwara thukuru etware niguo so my brother ni ahandite majikanirie na my sister akinjoya tugithie nake kuri andikitwo tugikora mutumia wari mwega ni agwitikira muikare ku no ndietikire guikara ihinda inene tondu Simon ndonire ta nguthukiria my sister kuri andikitwo no umuthukirie na ngira my sister ni korwo ndona handu ingiandikwo no egene niguo tondu ni kivire ndina bata nakio ni guteithia my mama na ko ndi guthoma ringi ndeithie my mom ciana ici ci thutha wakwa ithome niguo na niho my sister ikaririo gutwaikaria ku kindu thiko ta inya akinjethera kawira niguo wira uria ndetheirwo Simon wira wa kurithia ng'ombe mwana wake no ndetheirwo wira wa kurithia na kuo ndatwarwo gitonga kire ndatwarirwo kihe wira na kene okiria kinjita tondu ndakorire mutumia wake so ndatwarwo ri ndigukirwo urandikana ewira-ini ni aguka hwaini niguo gitonga kiu nigiokire hwaini na rege okiria kinjuria agikiuria mutumia mwanake uria njirirwo wa wireha agiuka kinjita kuria mbere ndaikaraga muthuri ucio ranyonire akinjuria we ubatie gukorwo wi thukuru ngimwira uguo roiga nima no riu ri muturire na maisha haria matukinyitie ri ndingihota guthoma ringi niguo ndamuheire karugano ka haria tumite niguo so nitwokire ngikimwira ni thina wakwa na gikinjana ni ngukwandika ona condition imwe we mwana munini na ingionwo kana ungimenyeka we guku na miaka yaku ubatie ukorwo thukuru no njohwo niguo so ukurithio ta mwana wakwa so kwari na mundu warutaga wira no ni kuinuka endaga kuinuka so anitrainire kindu ta mweri umwe akinduta gukama gutindika hurubaro na to maundu tongi uguo gutwira thara niguo na tondu wendi wakwa wari nyone ati he undu ndireka ni nderutanirie ona mweri ndwathirire ngimenya mawira macio mothe na akinjira ndigukwira musara no wira waku niguo kanjira kiria ngukuriha niguo Simon mwisho wa mweri muthuri ucio andehire ciringi 3,500 ni mbeca cio ndonire ci nyingi muno na ngikenera Ngai muno niguo na kwarihana gwate riu hiri kana mundu wa kuriho cigana mundu ucio ndafite kuriho mbeca nyingi wira wa kurithia ng'ombe ri hindi yo ni kwarihana mbeca nyingi kuma 3,000 nginya 7,000 no rutona ndi mundu munini na ugo no akuhinyiriria ni ndahinyiririo no riu ri na ni undu wa mbere ndambire ngimurira thina wakwa ndiri na wiki ni Simon rutha rwe ndahoyaga rutha rwa kuinuka ngatwarira mami mbeca icio ciothe na tugithi tugicokia ciana citu thukuru esi ndokigerire kumathomithia aria mahotire guthina gutire mundu urashugurika makirire gutire mundu uteithagia
na tondu thutha wakwa kwari na ciana inyare niguo na ni tunini ni nderire my mom reke tuteithanie ciana ici thome niguo so ne ndageririe guteithagia mami gya kuria kumaguragira uniform so o mweri ni ndamekagicwa ndatumira mami ciringi 2,500 na tondu mundu munini matuko macio ri twathiaga na bathi rĩngĩ ũkũrũga mũrĩhe ciringi ta 100 niguo so nda mekagi koinoka na 100 ngacoka na 100 ngatigĩra mami 2,500 ngatigwo na 100 makwa manana makwĩrũgamĩrĩra okay na mweri ũgĩthira ngakorwo ndeka kaũndũ so nĩ ndacevaga tũbeca Saimo nĩ ndaikarire mũciĩ ũcio ihinda rĩa mĩaka 3 na guthi na mbere gukũrũga ũguo ndirarĩ horo ũguo ndokire ngĩongererwo 500 igĩkinya ciringi 4,000 na rĩrĩa ndonire rĩu hĩndĩ ndambia contract na arata nĩ maranjĩra mbe kũringana wĩra ũcio ũraruta tũbeca tũrarĩhwo nĩ tũnini nĩ ndatwarirwo nĩ ndokire ngĩetherwo wĩra handũ hangĩ ndarĩhagwo wega okay o wĩra wa kũrĩithia na rĩrĩa ndatwarirwo mũciĩ ũcio naguo mũtumia ndendire mũno niĩ ndathiĩ handũ ndathiaga na thĩna wakwa Saimo nĩ ndathire ngĩrĩra mũtumia ũcio na ngĩmwĩra mathĩna marĩa ngereire mũtũrĩre-inĩ na mũtumia ũcio arĩ na ng'ombe na nĩ endagia makara ka ngemi so mũtumia ũcio nĩ anjoire ta mwana wake na rĩrĩa njoire ngĩmwĩra mathĩna marĩa ndagereire rĩ nĩ ambĩrĩirie kũndeithagia rĩu ngĩinũka ndamwĩra ndĩrainũka akandĩha mũcara wakwa na akanjĩkagĩra ga shopping rĩu hau ndambirie kũrĩhwo 5,000 nĩ ndongererwo tũbeca ngĩambia kũrĩhwo 5,000 nĩ ndokire ngĩthiĩ ũguo mũtumia ũcio akĩnyenda na kwĩhokeka gwakwa nĩ okire akĩnjĩra rĩu ndũrĩrĩithagia ndĩrenda ngũtware kangemi ũnyendagĩrie makara na nĩ makara mokaga maingĩ tondũ mokaga makara ta container 2 so nĩ twendagia makara ma 300 within 3 days kana wiki ĩmwe okay na mbeca icio ciothe Simon nĩ ndehokagĩrwo nĩ ndageririe harĩa ingĩahotire ciana citũ ngĩgeria gũteithania na mami tũgĩtindĩkana mũtũrĩre amwe makĩrega thukuru acio angĩ magĩgĩthiĩ na mbere na nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩra mami rĩ rĩu ciana ciaku nĩ cigimarire aya marĩ thutha wakwa rĩu he my brother warĩ thutha wakwa na my sister ũmwe warĩ mbere yakwa na nĩ mambire gũteithanagia na mami so niĩ ngĩambia kwĩrũgamia ta mũndũrũme rĩu Saimo mũtumia ũcio anyandĩka nĩ ndarutire wĩra ihinda rĩnene mũno ndaikarire gwake kĩndũ mĩaka 7 okay no rĩu kũndũ ũragĩthũkũma rĩu kũndũ ndĩrathũkũma nĩ ndakinya handũ na ndamwĩra rĩu nĩ ngwambia kwĩiga ta mũndũrũme so ndĩrenda kanyũmba nĩgetha nyambie kwĩbanga nyambie kwĩikaria very true na nĩ ndokire ngĩkombora kanyũmba ngĩambia kũgũra tũindo twa nyũmba Saimo na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere wega na maica makĩrũgama wega na nĩ rĩu hĩndĩ ĩno twagiaga na my dad rĩ nĩ nderirwo he mĩario aririe baba wanyu rĩu tondũ nĩ ndamwĩraga ciugo cia kũmũrakaria no my dad no nĩ ndamwĩraga ruo rũrĩa ndageragĩra nĩ tondũ nĩ aregire gũtũthomithia no rĩu rĩrĩa nĩ nderirwo he ciugo ariri citarĩ njega na ngĩra Ngai ndakanareke ciugo ciarĩtio nĩ mũndũ angĩkorwo nĩ kĩhoto gĩakwa ndarũagĩra nĩ augire my dad nĩ augire atĩrĩrĩ atĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩno ndathũka mũtwe hĩndĩ ĩno ndoka Nairobi kũmwetha na ndamũrire nĩkĩ gĩatũmire atũte na ngĩmwĩra ciugo cia yani ngĩmwĩra nĩ ndaiguire ũru nĩ kwa gũtũthomithia oire ciana cia mũndũ ciana mataciarĩte nake akĩoya gũthomithia haya ũkũmwĩra maũndũ mau mothe nĩ ndarĩ na bitterness thĩinĩ wa ngoro yakwa my dad nĩ arakarire na akiuga ona ingĩgakinya nĩ ngage mũciĩ wakwa ndikana mũciare Ngai na ngĩra Ngai andeithie ndikamũcokeria no ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai ciugo icio tondũ ciario nĩ mũciari wakwa na nĩoe niĩ aria nĩ ũndũ wa niĩ kwaria na kũrũĩra kĩhoto gĩakwa ndakanareke cikanyuma thutha nĩguo Saimo my sister ũcio warĩ mbere yakwa nĩ okire akĩandĩkwo tondũ nake aikaragwo kũu mũciĩ nĩ okire na gũkũ Nairobi agĩetherwo wĩra na my sister wĩra wa kwandĩkwo wa mũkawa nĩguo akĩandĩkwo kũu Rũirũ etherwo wĩra wa mũkawa rĩ rĩu connection wĩna gũkũ theri-inĩ connection nĩ nyingĩ nĩ arutire wĩra ũcio kĩndũ mĩeri 6 na nĩ wĩra warĩhagwo wega na agĩũka rĩu connection ũguo rĩu agĩũka agĩtirwo wĩra kwa kambuni cithondekaga mattress nĩguo na nĩ okire akĩnjũria akĩnjĩra ndamũceragĩra nĩ twaceranagĩra Sundays nĩguo nĩ anjĩrire
ne njorire ndihagwo atia kou ndi ngimura ndihagwo 6,000 akinjira guku ni kwega ona kurihwo 5,000 ri kwina tips ni ukuona mbeca na ti wira murito niguo tondu wira wa mukawa ti wira murito niguo niho my sister njirire thie na tugithie niguo we agithie kuria thiaga wira-ini kwa carbon akindiga kou so ngai ni okaga akihinguragira njira niguo na tugika tukiruta ngambia kuruta wira wa mukawa hau niho Saimo riu ndokire ngiona no nyende kugea na mucii ukiona no wende kugea na mucii na niho ndokire gia approach kairetu na tukigea ndogo tukigea kana kamwe gaka boy niguo no kuringana na maisha na muturire na kuringana na o mundu ni ari uri areretwo ni aciari yao ni waremire kiko ni kiaremire kirema kana kaugea kanini na muiretu ucio tugitigana no ne ndigeire kana niguo aka boy kana kaugea ngitwarira my mom ngira my mom ndenda ikare na mwana uyu niguo na kiria ndona kinini nditumaga na ndi ukaga kumurora niguo Saimo ngira kana kau ni hodokire ngiona ningi wira wa mukawa naguo ni urahana ta nduri na mbeca kuringana na matumizi no ndongerera matumizi niguo na ni hodokire hai my brother wale thutha wakwa hata wira wa mwako niguo ngira my brother ni ndenda kuingira miako-ini niguo na ngimuria kurihagwo atia akinjirira marihagwo muthenya ngiona mbeca cio ni nyingi gukiriria ndihagwo mukawa-ini tondu mukawa-ini turarihwo na mweri no guku miako-ini kurarihwo na kimuthenya Saimo ngiingira miako-ini na ni ndakinyire ndoka ndaingira miako-ini ndaingira ndi mundu wa moko na mundu wa moko ni arihagwo wega tondu no akora wiki imwe no thukuma ngiri ciaku o 10-12 ngiona riu ni beta gukira ria ndari mukawa-ini tukiambia kuruta mawira ma miako na tondu ni ndendaga muno at least gukoragwo na muturire-ini wakwa ngorwo na kothi ni ndambiririe kusevaga tubesa utunini ngigeria kuingira kothi-ini cia miako na ngimenya na ngihota kuruta wira ngihota kwambia kumenya kuruta wira wa fundi niguo na niho ndokire ngiingira sector ya mafundi niguo na ngai agiteithia he muthuri umwe he site imwe ndathire mwena wa membre niguo ngiona na muthuri umwe na ngai ateithie muthuri ucio muno na turia murathimite niguo ni ndokire ngiona ngithie ngiuria wira na akihe wira ndaheo wira ri ni ndari mundu mwaria so ne ndaheanaga tumathina twakwa ni ndokire ngimwira atiriri ndirenda ndina tumathina na ni no nyende kumenya wira wa mwako makiria na ndire muno ni okiria kinjira atiriri we muthomu horo wa mwako ngimwira sadi thomete na ona ko ni thomete ri ni kindu kinini gitangindeithia akinjira hau tigetie ni nguthomithia na ti thukuru andwarire akaga nyumba yake ya guikara akinjira nyumba eno ri ndenda tuikare nawe haha umenye gwaka na watuika fundi mwega nitukuruta wira nawe Saimo ni ndarutire muthuri ucio wira ndeyendeire na tukiruta wira ne ndabirie kumwe tumathina twa gwitu muthuri ucio nyitire ta mwana wake aduta wira wa mwako na nyumba yake igithira ni ambirie kunyendia kuri arata ake na brothers yake na cousins ciake so akenyita ndambia gwaka niho ndokire ngira my mom riu nginyagia na hau nginyete ri reke njethe mutumia niguo tondu riu no ambia guthukuma ni ndambia guthukuma ni nderugamia ngira my mom ndenda riu kuhikania nigetha nyone mundu tukurera kana gaka gaitu nake gakwa nake mami akinjira ni sawa na ugietha urore ndukae gwetha mundu niki urehe mundu torokire hala gutigira mwana ngira my mom ngai ni akundongoria niguo na Saimo ni ndokire tukiendana na muhiki ngietha mwire tukigia ndogo niguo tugikinya handu ngimwira ni ngumutwarira my mom na ngimutwarira my mom renda twarire
my mam muiretu ri ngimera muiretu ni wenderonire na ndirenda atuike mutumia wakwa niguo my mam ni amurorire akimuria umite ko kwanyu neko my mam muiretu akimwira kwa ni Machakos na akimutariria uhoro wakwa riu ni ena brother cigana ciareke mahana atia niguo ngiona my mam ndanakena okay no ni gituona hatiri undu ndeciria kana ndona tuli hau ri tugikinya handu tugucoka Nairobi niguo hinda ne ngeire mbeca ne ngorire gathimu ngigorera my mam gathimu so turaria na thimu ndiramutumira mbeca mama munio kiria kihura kinjuri muiritu ucio ri uramurutire ko ngimana turonanire guku na toima kou riu ndenda tuthie kwao ngone aciari yake mama makenjira tigana ndukahikie muiritu waku maikamba-ini kiugo kira mama mwanjirie ikamba ni arogi ngimwira riu ri ona ko ni arogire ti andu othe oru gutiagaga mundu mwega na niyo niwe ndenda na ndikwenda mundu ungi so ne twageire na bara my mom ndarenda so kindu kia mbere ndamba ndathoma my mom ni amuregire niguo na ndimenye riu ri okire kunjira no ndokire ngira na ngoro sense ire ndonire ria mbere ni ndo ndetikirie riu ikijoka meciria ni ngimenya my mom ndendire muiritu ucio niguo na ningira muiritu atiriri riu ri ni ndiamwirire muiritu no ngimana riu ri ndenda tuthie kwanyu tugoka tuma gwitu tugikara kindu mweri umwe ndimenda tuthie tukwanyu na ngamenya ciari we kwira kuria rutaga wira tugithi kwao na kuona ko ngithie ngiamukirwo wega na ciari makenyenda riu agikira ciari mungikaigwa ndire wira mumenye uyu niwe ndenake no niwe muthuri wakwa na aciari magikinjuria uria gugithiaga mundu akiuha muiritu ngikimera ni gutuma gwa ciari aciari magakiuga niguo saimo niguo ndekire ni ntokinyire handu tukihikania na muiritu uria mukihikania na ngila my mom riu ri ndirenda tuthie tukone aciari a muiritu okay my mom ni aregire okay ajeri abiri ko jana tukubanga nitoikari hinda inene muno ngikora my dad ona haria twamenanite na reda korire my dad nake ni ajerie ni tukubanga no horo githira saimo riu gacaga saine mutumia ni agienda na riria gairenda tukigaka iretu tugiciara my mom na tondu twaciara my mom saimo ningukwirite my mom ni ajerire ndikahikie ikamba ni arogi na nie ni ndakinyire handu twagia kana twagire kana gaikaire tungigeta my mom okay kana kau kuma guciara gwa kiambia mathina saimo okay kuhiuhaga kurwara umuthi twi thibitari wiki ndirathira tugithia thibitari Samo ndokire ngira my mom riu ri mwana ni turageire mwana turaguciarire na ndenda uke wigeithie uria muciari aciaroka kwigeithia niguo my mom akinjira ndari na mbeca ngimona ni ngumutumira tigiti saimo ngitumira my mom tigiti no ndaigana guka okay ndokire na riagire guka saimo ni ndeyurire ciuria ciari nyingi muno na mutumia wakwa kiambia kuona hari undu rathie na mbere riu hono ndetikirire kumumburira ngimura riu ri ona tondu urona ri my mom ndakuyukirie okay na kamutumia akinjira atiriri ni ona ni ndeyoneirie uguo ria twathire rita ria mbere no ngitua ti uhoro muciari ni amenaga mundu agoka kumwenda thutha-ini niguo saimo ni ndokire kana to ni karwarire muno ri ni gakinyire handu kena wiki igire gakirega kuonga ngioka ngihurira my mom ngimwera riu ri mwana ri to no aregire gwaka kwenyita ri mwana ginya kuonga ndaronga arara turara tukinyicenjania mwana arara akirira niki kiuru kota giukonyite mwana nari tukene saimo my mom ajerire ndai na tigiti ngimwera riu ri tondu hindi ngenda gutumeire tigiti ukiaga guka ri ici ni ithu tuguka saimo ndatumeire ni ndokire ngira my wife hariria tugitha Sunday imwe tugikuruka gicagi agithia gikinyita kana agatwira mata na kana gakiambiriria kuonga niguo na tugicoka Nairobi saimo na tocokire Nairobi mwana ucio bado ndatigire guthinio ni mwiri thibitari mucie kana gakinyire handu kena 5 months kana karwari na kinyitukio ni murimu tutamenyire wokire atia ndi wira-ini my wife akihurira thimu akinjira mwana ni anyitukio na ndamutengeria thibitari
Saimo kwari thaa thaa mugwanja ni no ando ndatigire wira-ini tondu hindi yo twikaraga kino na ndiroka wira membre so ndoire ngari ngitengera ngithii nginya kino thibitari ndathie ndakorire kana gekiritwo miruki ati riu ndathire mutumia akinjira kana kahano Saimo ria ndonire mwana ucio ndambirie guita maithori ngihurira my mom ngira my mom moke my mom ni agire guka na gasagasa ina ici my brothers todo na my mom na sisters ciakwa tondu ni maiguane ndahikia muiritu akwa Machakos ni mambirie maikara tamani tenga koguo na ndahurira mundu ndamuhoya teithio gutire mundu wandeithagia Saimo niguo na ndakinyire handu Saimo ngiuria Ngai kari ki ndagwikire my mom ni agire guka na riu ndagitari kana kau gaikarire thibitari ire yari ya private 2 days ndagitari agitwira biru ino nekuhaica thaici ni 20 tondu mwana ucio arekirwo miruki na no aikarire miruki-ini arutagwo ndagika igiri akionga agacokio Saimo mwana ambirie kugaruka akiambia kuhana yellow niho ndagitari tondu ndagikoragwo hau ahuriirwo thimu ni ndagitari ari andikite magikirwo tuheo transfer tutware mwana Kenyatta no tukirwo no nginya turihe biru iria i hau ya ngirito wedi Saimo muhuko wakwa ndiri onake ndaina mbeca nini muthuri ndakwira wanjirite wahete wira ri niwe ndamuheire karugano gakwa ngimwira mathina maria mangorerera akinjuria biru ne bia cigana ngimwira biru ne ngirito wedi akinjuria ndina cigana ni muhuko ndina ciringi 5,000 akindumira ciringi 10,000 ngihurira ndagihuru namba ya ndagitari no ndari kuo niwe turaria nake riu ngimurania mbeca iria ndona ni 10,000 akinjira ni mukuheo rifaro mutware mwana Kenyatta no mbeca uthio jethere ni uguo niguo ndekire Saimo tukiheo mwana tugitwara Kenyatta niguo twatwara mwana Kenyatta ria mandagitari mamuonire tondu twakinyire Kenyatta kindu itha ria thinasara mwana ukire oe twagitwarwa ICU kana kau Saimo gatwarwa ICU hwaini tondu twakinyire thinasara cia hwaini my wife akirara kou rocine ngithie kumutwarira irio Saimo ndakorire mutumia akirira ngimukora gitanda-ini ngikora kana gatire ho ngimuria mwana kumutumia na akire tu akinyita kiambia kurira niho ndagitari okire agitwira akinjira kana ni kapasire tondu mutumia nari muno ni kwaria Saimo ngiriko ni kihaki ingi muno ngihurira mami thimu ndina ruo ruingi muno na akinjira ni eguka no matire na tigiti so Saimo ngira mutumia ndakamake ni tuinuke ngihurira my brother niguo my brother akinjira ni eguka ni meguka na mami tondu koretwo my brother othe maikara gicagi Embu Saimo tukiinuka mucie tugikara thi tutire ona atia niguo ni ruo rwa ngoro riu mutumia na mbiri kunjuria ciuria nyingi muno niki giatumire twite mwana uyu mamu wanyu wetikirie niki ukimenyaga mamu wanyu ndakwende ndanyendete ngimura ni ndaciarire muciari o toria muciari endete mundu na tondu ni uria ndite thina na mami na kuma twatiganire na my dad ni ndamuciari onde muonaga ati ona ngikehera menyage ni ndaciarire my mom mutumia nererire muno na akinjira ndimuhe kahinda bethi kwao niguo Saimo hada ihoreirie mutumia wathie ndikamwona ringi na nigutigana twatigana niguo ndarire my wife asa nduguthie na ni ndi nawe undu wa bothire niguo Saimo ni twari na ihinda irito toni na thiko ya mbere ngambia kumenyithia arata akwa ndu arata magokaga magatindaga na my wife nyumba na hakinyire handu Saimo twi thiko ya gatatu handu twathia kanitha na ngithie ngikira pastor kana gaito ni karapacire agitwira ni tukuhariria masakaya na runyi wendi wakwa wari kana gaka tugatware gwitu gicagi Embu Saimo otoria we maisha ma Nairobi andu aingi ni hustlers na matire no hoti andu moka masakaya mbeca iria iracangwo nicio murarugira andu nacio cai so murarutirwo ngiri mukahuthira 5 mugatigwo na 5
Okay. Maica makirituha thiko ya mbere. Kana gaka gatwarwo ICU ri. Biro yokire ngiri 35. Gatwarwo mocari nakuo biro ikiambia gwitara. So twageri gucangithia mbeca Saimo ni kwaremire. Na ni gwakinyira handu twina wiki temu uguo. Ngira my wife riu ri ni tugwetha uria tugwika tuone na tuguthika kana gaka. Riu pastor gikimwira mbeca iria tuonete kanitha tondu ndi na shirika ingĩ na matire no hotire. Mbeca iria pastor atuheire ciringi 5,000. Ngihorera muthurira murata wakwa gitoka kidarutagira wira na kene atutumire 5,000. Saimo twacokanire mbeca iria twari nacio tondu ciringi 15,000. Biro ya thibitari na ya mocari yokire 63. Nikugeria kwiyaririria kwaco cio wakaku hindio mwana mocari twathie tukageria kumoria atiriri biro ya mocari tondu ti nene ri no twitikirio tuheo mwana tuthike turihage biro kahora makiuga biro ya thibitari no nginya bekirio nigetha tuone mbeca cia tukiriro biro ya ningi tuheo mwana. Saimo ni kwaremire gukirituha niguo na gukirema. Saimo oiroro ri wa Ngai ni mwana ucio ndingikwira ndakirengera mutumia riu ni twe moko na iguru twatiganire mwana ucio guo. Saimo gacagacaina ici ciothe ri aciari akwa ni maramenya. My brothers ni twamerire no gutirio no moroka gucakaya na ithue. Saimo ona kanitha kuremwo ni kuruta mbeca kiuria kimwe kire maturirie atiriri kai mutari andu anyu. Saimo nikio kiuria kia mbere ni ndokire me hama muteithiririe. Saimo tugisakaya ri mbeca iria twarutagirwo ri my mom ni ndamuhorire thimu ngimoria atiriri mutigo kama gututeithio na ari gucakao na ari andu akanitha na arata mone ati twina andu aitu maroka gututeithia. My mom akinjira niwe guku gicagi tutire na mbeca na mbeca iria nini ironeka ni cia kurio. Ngimwira atiriri nigetha humbe thoni ri lake kire kinini ndi nakio ndimutumire. Saimo ndatumeire my mom mbeca moke na my sisters ere na my brother omwe na mutumia wa my brother. Ori ndukariganirwo mbeca ici ndaruta o iria turacangirwo. Kwena my brothers maikaraga mwena wa Ruiru. Saimo ndatumire my mom mbeca ri mokire Ruiru mbere ya mambe makinya kuria twaikaraga tondu itwikinoka no nginya moke Nairobi nigetha mambate niguo. Hoini ugigikinya my mama akihura akijana nitukire twikwa my brother githaga thaa 7 nituguka hwaini. Okay. Ni gukinya hwaini kuhurira my mom thimu ndaroya ngihura my sister ora magukire nake akinjira ni marebanga ni maro nda moke ruginya na my brothers na atumia ao. Saimo andu matigana guka Ngai na kuma hau ngihorerio thimu. Saimo ndonire theta ya garuruka na ne ndeyurire ciuria nyingi muno na ngiuria niki kirathie na mbere niguo ngikinya handu ngeigua ta ingiruta muoyo. So painful. Ni ndia mahorire thimu ringi. Saimo kumbe ategwokirwo kamiti my brothers my mom my sisters na atumia my brothers mokire gucira makiuga ati mwana ucio twina mutumia wakwa twamuruta igongona kwa ngoma. Ndaturirwo Saimo mutumia wakwa ni akinyirwo ni ndeto icio tondu ni erirwo ni mutumia wa my brother omwe na undu ucio ni wandurire itura ria inene na Saimo ngera mutumia wa riu mutumia wakwa riu hau akinjira revival nie nginyagia na hau ni ndaigania kihiko giaku ni undu wa andu anyu akiko matingi kunyita. Saimo ni ndaririe mutumia ngimwira nini ni ndakuhikirie ti aciari akwa kana ari a maito na uthio ria guguthie nie ndi muthuri waku nawe mutumia wakwa niguo ni ndageri guthaitha mutumia ihinda inene muno agatuka no akuiganira na gwitikira niguo na twakinyira handu mutumia gikigua niguo na akinjira ni sawa tugiikara Saimo riu Saimo ni ndaririe mutumia wakwa na agikigua ri niguo na kihorera Ngai agituteithia mutumia wakwa ni ohire nda ya keri
na tukiheo kana niguo bado tukiheo kana gaka iretu na ngimwira riu kana gaka tugicira twikarite tugicira ndamwirite tuciare mami wao akenjera riu ri na tondu hindi ciothe mwana wa mbere ona korwa ciaragwo kwa muthuri ri na riu tondu gaka ni karapacire ri reke akiruntu enda ni twaciraga akanjũria riu tungigia mwana ungiri tungitua u ngamwira tungitua mamu wanyu akanjira aca riu kuringana na gigikuyu ri ubatie gutua kwanyu so mwana uri roneka abatie gutua kwanyu niguo ndokire ngimwira he my sister wari mbere yakwa ni apacite na ngimwira no tucokie ucio akinjũria relation yaku nake mwahanaga atia ndamutarire ngimwira ti muiretu ari muru na ni twendanite muno na no twacire ni tugiciara na Ngai agituteithia riria kana gokire tugatwa my sister na kana gagiciarwo kagithie kliniki ora mwana athiaga kliniki cia kawaida gakirikia kliniki niguo na mwana ucio miaka 3 ri saimo kana kone kabiririe guthinio ni mwiri nako so kona mwana ni homa turamutwara thibitari riu ni twarigirwo bwakiambia kunjuria niki kiuru ngimwira riu ri nie kuringana ni akaga kanjuria your sister ri ni mwari na maundu ngamwira my sister ri mwega muno niguo so riu ni hwanjirire kana gaka ri kana tugacenjia ritwa ngimuria tumwite u ndio no tumwite mundu o wothe ngimwira tondu mwana ni aciarirwo na tukimwitua ritwa riri ri reke ritwa riri rikare na rirume niguo saimo kana kauga kiambere riu tugikitua aikare na ritwa riu niguo so ni hoto akinyire handu kana gakarwaraga gucokia thutha hanini kana gakakena uria mwana ongaga na mieri yake ya kawaida ri mwana ucio from the day one abi akionga ri onga kinya mieri 6 uria mwana ambagia kuheo irio kuheo gacuru guthirwo tumarenge ni twambirie gukaheaga tu irio no mwana ucio aheo irio agatahika aheo irio agatahika na ni mwana agitahika ti we agithie karugendo kau ga gutahika agikinyia mwaka twarora tukona mwana ni agucenjia na mwana agikinyia miaka 2 saimo mwana athiagirwo irigo rimwe waru imwe karenge ga ciringi 20 na irio cia kuria kuma rucine nginya hwaini no iria nyingi ni iria aratahika kana gaka ni kangeinaga weight o tugithie kliniki mwana ongagirira kilo imwe o kliniki mwana ongagirira kilo so na from the day one ndagitari mambirie kuria guturia kai murahe mwana irio no ndagitari tokire tukimera aca mwana unda gutire irio araheo arongerera kilo uguo wika so mwana agathimwo kilo ciake sawa thakame akarutwo agathimwo sawa so mwana agikura ta ciana iria ingi gakinyia miaka 2 mwana no aratahika saimo ore muciari akionaga mwana ni tagwitua muciari riu mutumia ne akamakira kana agakunya kameria irio no ni keringagiria gakameria no kameria itirakinyanda gagatahika no twokire tukiuga tumutware thibitari tumutwara thibitari etho murimu ndari murimu mwana saimo tugithie na rugando rwa mwana nginya miaka 3 riu mwana akinyia miaka 3 ri ndakiambia kuria irio ciria turaria so ni karingagirio gakima na gathubu gato nyeni kana gakaria gakaroma no agatahika tumutwara thibitari ndagitari mariga mwana ndari murimu nitwakinyire handu saimo riu tugikiuga riu Ngai ake ore kwenda na ithuĩ mwana ucio ena kindu miaka 3 uguo na tumieri kathari riu ni ambia kunyitwo ni homa ringi mwamutwara thibitari kaheo dawa cia homa tondu murimu ndroneka saimo brotio toikaraga mutumia umwe ucio rad ucio ni okire ni twamwitire muthenya umwe aturorere mwana tondu arutaga wira Nazareth agitwira tukimwira aturorere mwana ni okire agiturorera mwana murora maitho uri maroraga ciana aitira mwana ndari na thina no nakona gathina kangihikara mugia mutumia ucio ni arorire mwana hendu akahihinyira haha ngingo akahihinya agitwira kana gaka kena Ngai gatwari thibitari
na mwana tukimutwara thibitari na agicoka. Okay. Twacoka ri tukire kindu within a week mwana ucio akinyitukio o rimwe hua na akirwara kindu kia happenire ati hatiari na option ingi tugitengeria mwana Kenyatta thaa thita cia utuku. Twatwara mwana Kenyatta ndagitari mathimire mwana ucio wiki ngima ward o muthenya makiwa mwana ndari murimo. Nitwakinyira handu Saimo hindio ni mbeca Ngai ni ateithirie tondu hindio ni ndirona tuwira twa miako niguo ndirahota kwaria na arata ringi ngacangirwo tubeca tunini. Saimo tugikara muturire ungi wa thibitari ningi mwana ucio ngiambia mutumia anjurikiuria kimwe twacokia mwana uyu kuria mwana uria ungi arakwiriire ngimwira ndukamake Ngai ena hinya na mwana uyu ndegukua ni wa Ngai. Saimo twagiana na mwana ucio na murimo akinya miaka 4 gakinyitukio ringi tugatwara Kenyatta. Riu anyitukirio kindu anyitukirio gitwika riu hatire na option ingi mwana twamutwara Kenyatta. Saimo athimirwo ithimi ciothe MRI X-ray bisa ciothe gutire bisa mwana atahurirwo no murimo nduroneka niguo. Saimo twethete uteithio nginya kuri makanitha tukionekana ni kirumie ni mathina kana niki niguo. No Saimo ngwire mwana ucio nitwokire twamutwara Kenyatta the second time mwana ucio ni athire akirorwo na ndagitari magitwira mwana uyu na Ngai. No mbere amarorete mwana uyu ri nitwahuthirie mbeca ciari nyingi muno tondu mwana ucio admitwo niekagwo ithimi cia kurutwo thakame nginya handu makinyite makiuga mamuthinje marute nyama itwarwo rabu tuoneke niki kiuru kana he muri tondu arutwo thakame gutire murimu uroneka. Mwana ucio twokire tukiheo ithimi cia rabu cia nja na tukirwo maybe riu kithimi giki kiahota kurehe maumirira mega niguo. Ngirwo ngiandikirwo na ngitumwo thibitari ria nguthie. Saimo thibitari ndathire kuria tondu wambaga kwandikirwo ukirwo thiuri ithimi ci ne mbeca cigana na kana ne mathimaga. Nira ndathire thibitari ndatumirwo ngirwo ithimi ci ciekuo na cietagirwo after 1 week na ne ngiri 45 niguo. Saimo ndirio na ciringi Ngai mbeca ne ithirire nie ngiuka ngira mutumia uria nderwo mutumia akinjira riu haha ni twetie rutha tuinukie mwana mucii niguo. Ndagitari matigitwira matingitune mwana utari muhono niguo no nginya tumenye niki nie ndethire uteithio kuri andu hindi no mwana ward no aratarirwo biro ndagitari ni maramwatendi ni kuratarwo biro. Saimo biro ya mwana haicire kinya ngiri 70 na ndarathondekwo. Nie ndokire Saimo he mundu okire ku ward akindeithia akinjira atiriri thie Coptic ni mari ithimi cia ciana na biro ya wethi hanini. Okay. Na ndathire ngikora ngemoria makinjira ciekuo oguo nderitwo kuria kungigiro citagirwo wiki imwe na ithimi ci ngirwo ndimatigira email yakwa cigatumwo email-ini. Ngemoria niki ndungiyira makinjira ithimi ci cithiaga cia nja cigutwarwo India ni gucoka igacoka na bado ni gutumirwo matumagirwo. Okay. Ko matumirwo nao mafuto forwardire message ya email. Oguo no wathire Saimo no tonekire mwana na tonsils na ngoro yake ni nene. Oye Ngumakia Saimo mwana ucio ari na miaka 3 na nuthu na mwana ucio ari na kilo 45 ati so mwana ucio nera gain weight na ngoro yake ni nene na gutire kindu ariaga. Tugigeria gwetha uteithio kuri andu amohigireire maundu ma ndira tumenye niki thina. Saimo gutire handu twamenyire thina niki na Ngai ni ateithirie muthenya umwe ni twokire tugetherera uteithio kuri andu na tukihota kusangithirio mbeca. Saimo tugituhota gutwara mwana thibitari tugitwara mwana thibitari niguo mwana agithondekwo hindi o mwarigwa mwana arathondekwo ni akinyire miaka guthie thukuru na ndagithie thukuru. Oye tondu ena condition tondu tweragwo mwana ucio angihitia ringi magithaka na ciana aikio hanini agwe ni undu ogwo ngoro inene no agwe na akire. So Saimo tuturaga na muikarire ungi wari wa guoya ati mwana ucio arafu ni undu wa mwana ucio ni undu wa condition yake ri na ndaraikara na ciana ingi tondu araikara akiroragwo ri ni gakinyaga handu gakagia na hasira. Saimo mwana ucio akinyire handu nginya kinya blood pressure. Okay. Twagurire nginya machine cia guthimaga pressure mwana ucio thimagwo pressure day to day ni akinya handu akahiwa agaikara ndare nguo na emwe to no rutirwo nguo.
Saimo toikara muturire wa ruo niguo mathina moka gutiri ona atia ye andu anyu gutiri ungiguteithia andu aito wa moria wahorera mundu agakwira ndari onake niguo na ni andu mena uteithio your brothers ukaigwa no migunda maragura niguo no wera mundu wena thina gutiri ungiguteithia mutumia wakwa ngimwira riu nituyumie twikire niguo nginya Ngai agatuiguira tha nema Saimo twateithiririo ni andu a wendi mwega tukihota gucangithia mbeca ona mwana gitwarwo thibitari kana gakiamba gagikwa operation ya mbere ya kurutwo tonsils nigetha mwana ucio ahote kuria mwana ucio akirutwo tonsils tukirwo riu murimu wa ngoro niguo next riu murimu wa ngoro mbeca twacangeirwo twahuthira ciothe thibitari na operation ni wari hamathiri to no wagikombaga andu mbeca igithira Saimo nitoikara muturire murito nginya umuthi uyu tutire twahota kurikava ni maundu maria twagereire na maundu maria tugereire kana kautuka turahota gwatwara thukuru wena mwana ungi ni arathoma nginya ri mwaka ga school fees no mocokire mugiya kana kangi boy gakadatigiritu turi onako ikare niguo so ni karathoma niwe uteithio mathina iguru wa mathina nginya tukiurania niki Saimo iguru wa mathina maya mothe rigwa ndiragerera my dad ntokire tukiguana tondu kaboy gaka dagatwire my dad no my dad igwe ndamuciara ni okira kihorohia ngoro gatagati ga ciana cito gutire mundu ciarite my dad tigo wa first born my sister witora no anake gutire ciarite my dad tigo ni so mutheni yake ni ritwa riake gucoka niguo onako to na garage nake ni okira kirora mwana na akimugeithia na akinyita mwana niguo na Saimo ndigo kuitha mwana ucio ndari athi thibitari ya mundu thaici na miaka 15 niguo na ndari athi thibitari wa mundu na nitugereire mathina ma ruo na mwana uyu witu na Ngai ni arateithire last year karaigirire thukuru niguo na ngwire undu ra kumakania mwana ucio tondu twamutwara thukuru abatie kuingira baby class nigetha ume hau athie etagwo PP1 na PP2 Saimo ndigukuhitha mwana ucio ndathomire kirathi kia bebe tondu ra twamutwarire thukuru ari munene gukira ciana iria cikuria no twinake muci nyumba ne ndaikara ngimwarageria na murutaga no kwaria ni aragia ni esa wana ndari thina ungi mwana ucio ni very bright tondu mwana ucio rira twaragia nake ni ndageragia kumuruta ni ndakinyire handu ndona mwana uyu ni akinya kiwango gia guthii thukuru na ndangota guthii thukuru ri na tukirwo hindi no gia blood pressure ndu agwiciria muno na kuona gatae wika ri ni twokire tukirwo ni madagitari tumwethere kindu kingi kamuiga mind yake active nigetha na blood pressure thire kana kudaka gurire thimu ici cia ciana ici cia guthoma ici cia CBC kana kuiga gurire thimu iyo so gikaprodera indo cia guthoma cartoons ikiambia kumufundithia na kiambia na ni ngahota kumuruta Saimo mwana ucio twamutwarire thukuru last year twamutwara thukuru atwarwo twamutwara twathigithi twikira mwarimu karugano ka mwana so mwana umenye no nginya ithero special school tondu angithomera thukuru ciana iria ingi tondu thukuru ino arathomera ni uga mwana wena thina wa ngoro so ona ngikio na ni kagea ga temper die kwiciria ni undu wa guikara ihinda riria kurwara guikara wika he undu wakanyitire but ni athiete agicontrolaga na riu ni arathia akiagiraga Saimo mwana ucio twamutwara thukuru tugikira mwarimu twikirwa samwana ndangitwarwo PP1 ito pre group dio ya riu no nginya twarwo daycare abe aikara na ciana icio ingi aume hau acoke kirathi giki kingi no tondu mwana no ndu wa guikara na thimu na ne kumuikara ngimufundithagia ri mwana ucio ni ageire ugi wa githemba tondu ni njuga ni Ngai Saimo mwana ucio retwathire twikirehera mwana na akiingira pre group daycare the second week mwarimu agitwita thukuru agitwira ugo mwatwirire ri mwana uyu ni mugi tondu na muhe karamu nerageria kwandika no harata ngihota but esro no ni miaka igana kana miaka 4 na nuthu miaka 4 ni atwerirwo atiriri mwana uyu ri ni tukumutwara PP1 agerie guikana ciana ici ingi tuone uria guikara niguo Saimo mwana ucio no igwa ndanathoma irathi cia ciana athie PP1 niguo mwana wake hinga thukuru ari na mbemwe
wow kare na bemwe niguo araingira grade 1 rĩu thina araingire grade 1 so Simon nĩ tũikarĩte mũtũrĩre wa mathĩna niguo na ruo rũingĩ rwa kũmenwo nĩ andũ anyu no aigua andũ aitũ iciugo iria maririe nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno na nginya ũmũthĩ ũcio itarĩ ndehe anja na ngĩũria nĩkĩ gĩatũmire andũ aitũ mamene niguo no Simon nĩ njugaga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai ũtarĩ wĩkĩkaga Ngai atoĩ tondũ rĩrĩa twagĩire kana gaka rĩ Ngai nĩambirie kũndathimaga na mawĩra ũkonaga nĩ ũrona tũwĩra kana gatiraga gĩa kũrĩa mbeca cia ndawa gatiraga nyina nĩ ararĩa wega Simon hau nĩho ndambirie kuona Ngai nĩ aceragĩra mũndũ na nĩ aragĩria mũndũ na nĩ ateithagia mũndũ mawĩra maya mothe ndĩroka kuona nĩ mambĩrĩria kũnjokia meciria-inĩ ma kũrelax nĩgetha hote kũikara na family yakwa andũ aitũ makĩambia kũigua ndambia kuona mawĩra Simon nĩ mambĩrĩria kũnyingĩrĩra rĩu rĩu my mom nĩ ambia kũhũragĩra thimũ tũtirĩ gĩa kũrĩa my brothers nĩ maraigua ndĩna mawĩra membere ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ambia gũkwĩra atĩrĩ njĩtĩra wĩra andũ matanjaragĩria Simon mũndũ ta mũndũ ndaigire ngĩigua tha ngĩgĩta my brother ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩ rĩu anyonetie wĩra ngĩmwĩra ũka ndamũheithia wĩra arathiĩ rĩrĩa itarĩ ho arathiĩ kwaria ũru wakwa Simon ngĩambia gũtema wĩra ndokire handũ ngiuga enough is enough ona we witũ niĩ tũtigũteithania nĩguo niĩ ngĩmwĩra rĩu wĩra wakwa niĩ tũtikũruta wĩra nawe ikara maica maku na njikare maica makwa nĩguo ndamwĩra ũguo rĩ ndamũbuta wĩra akahũrĩra my mom Kamau nĩ anyima wĩra nena wĩra tũrarĩa thĩna na mũtumia niĩ ngĩra my mom mũndũ nĩ ethe wĩra ũguo ndĩretha wĩra tondũ rĩrĩ ndĩramũheithia wĩra wake nĩ gũka gũthũkĩria wĩra harĩa ndutaga wĩra ngwĩrire he mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra nĩ ekũnduta wĩra nginya amenyere mũthuri ũcio ambirie kũheithagia mawĩra nginya ũmũthĩ mũthuri ũcio nĩ njĩtagĩra mawĩra nĩguo ndĩnake kuma rĩrĩa ndahikania na mũtumia wakwa rĩu thaa ici tũrorete mĩaka 10 mũthuri ũcio nĩwe ũnjĩtagĩra wĩra tũkaga mawĩra nĩguo Simon Ngai akĩhe favor ĩngĩ ya atĩ nĩ nyonaga wĩra tũtiagaga gĩa kũrĩa nĩguo no mathĩna no maingĩ tondũ noigua mwana ũyũ nĩ arenda attention na mbeca cia kũmũgitĩra tondũ thukuru nĩ special nĩ ya goro mwana ũyũ ũngĩ thukuru so ũgakoraga wĩna mũrigo mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩu niĩ Simon nĩ ndakinyire handũ andũ aitũ ngiuga rĩu ngĩra mũtumia wakwa nĩ ngũrekia andũ aitũ nĩgetha hote gũikara mũtũrĩre wakwa tondũ angĩkorwo andũ aitũ nĩo marandeherithĩria ruo rũrũ ruothe rĩ nĩ kabaru tũikare mũtũrĩre witũ nĩguo tondũ angĩkorwo mokire makiuga nĩ twendirie mwana nĩgetha tũheo ũtonga ũyũ gũtirĩ Simon nĩguo maũndũ maingĩ mũno ngũcokia thutha hanini my dad hĩndĩ ĩno oka kũrĩa rĩu wĩra wake wa mbucĩrĩ nĩ waharire na wahara nĩ okire agĩandĩkwo wĩra wa ĩtagwo atĩa wa watchman haha thĩ ndĩgua nĩguo nĩ ambĩrĩirie kũthĩnagio nĩ mwĩrĩ nĩkinya handũ akĩambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na Simon my brother nĩ mokire makĩrwo makeragwo nĩ my dad nĩ arathĩnio nĩ mwĩrĩ so gũtirĩ watĩkaga attention nĩguo my dad okire akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ arathĩnio nĩ mwĩrĩ ngĩũka ngĩmuoya ngĩmũtwara thibitarĩ ndamũtwara thibitarĩ nĩ okire agĩthiĩ agĩthondekwo akĩrwo na arthritis akĩrwo atige mawĩra maya ma heho nĩ tondũ nĩ marakũmũrehera thĩna akaigua wega agacokerera wĩra ũrĩa so my dad nĩ hakinyire handũ Simon akĩrwara ina condition atĩ nĩ erigwo nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩmũtwara Kiambu nĩ ndamũtwara ngĩte Kiambu maita kadhaa nĩguo na igũrũ rĩrĩa anyitĩkwo hĩndĩ ĩno anyitũkio biũ na ndamũtwara Kiambu rĩ ndagĩtarĩ manjĩrire tũtingĩmũthondekera gũkũ harĩ mũthee nĩ athiagĩte mĩaka magĩtwĩra ũyũ thiĩ mũmũtware hakuhĩ na mũciĩ athondekerwo mũciĩ gĩcagi so in my mind ũraigua ndagĩtarĩ marega mũndũ ũngĩ na mũthuri ũyũ rĩu
wake ni wathira my dad amukuire utuku ngithie kuma Kiambu ngithie Nairobi ngietha ngari ngimutwara nginya Embu kihurira my mom ngimwira njukite Embu my dad ni arwarire na ndimurehete gicagi Saimo ne ndatwarire my dad gicagi ngimutwara Embu twakinyire thaa 3 cia utuku adimitagwo themwe cia rucini na riria my mom okire agikiona condition ira my dad ari akihurira my sisters thimu na my brothers kiugo kiria my mom erire aciari ako aria maito ni ati ndirenda kuruta kinya my dad igongona Saimo ndeto ici ciranginyira thutha so ti ati no ndiramenya so ndi wira-ini so no nginya rucine ruru rurungiri ngira my mom we haha so kiria kubatara ni ukunjira tugateithania na nya ngutire mundu ramurumbuia ni ndokire ngioya ngari ngicoka Nairobi na ni ndokire riu ndeto ici cianginyagira thutha-ini Saimo ni ndarire maithori na ngioka ngioria Ngai kari atia Ngai gwikite my dad agioka tu akirigitwo ni iguire wega agikihona akigwega na agicokio mucie acokio mucie condition ire gitwika was leo ne dokaga TV ni tuonaga ndagitari ya Habos aya ma advertisaga ni hodokire ngira mutumia atiriri ona ko nituramenya no turahurwo bara ri muciari ni muciari na nie kabakwe moko-ini makwa leke mauge ni ndamwendirie uguo maturamoigaga ndokire ngira mutumia ni ngugira my dad akijera muciari cio amugira agikuira haha ngimwira uria guguthie ni guguthie ni ndokire ngia my dad ngimurehe Nairobi ngimutwara thibitari cia Habo no riu riria ndahurire thimu ngimera ndiramugira ri my dad okire erirwo ciugo ici ni wona no wahurirwo thimu thio nawe ukendio kwa ngoma uria rendirie mwari twitirwo wikiimba Saimo tinde to ndirero thutha-ini ria njikire maundu ni ndokire ta mundu ngeya my dad ngimureha Nairobi ngiuka ngimuiga gwakwa ngithie tukimutwara thibitari ici cia ndawa cia miti he ndawa heirwo na muthuri ucio ni athondekirwo na muthuri baba akihona na riria honire arungara muthuri ucio ndamwirire ainuke mucie na akinuka mucie na riria igwire na hinya muthuri ucio agicoka Nairobi ringi niguo to mawira maria arutaga na acokire muthuri ucio ndaikari ihinda inene ikari kindu mieri 6 akirwara ringi ngitirwo we riu ndeka mwico gwitirwo ndamutwarire mucie so riu ndamuheire ndawa iria ringi riu ni ndandokaga riu tondu ndamuguragira ngimutinukia mucie ngimugurira ndawa ngimera uria riringagirio tondu ndawa icio cianyuagwo na thubu na iria na akaria wega niguo Saimo ndatungatire my dad no ni acokire guka kupass kuhuruka 2020 hindi ya corona niguo Saimo my dad agioka gukua akuire hindi no kwa hingo nginya counties ndogima county yaku so na ria gwekirito watho mundu wa pass agathikwo ni andu 5 ni andu 15 so twi guku tutingeinoka ara twari guku ara mari mucini makimuthikire na tondu ni aingi mucie ri Saimo my dad arikia ko pass na thikwo ri ni twakihurirwo tugiteithania haria twahotire no ciugo iria cianginyirire ndagika ya muico gwatwikikire atiriri ni tondu ni aretuaga ni endete ithe muno ri na ithe ni aramutunagia muno na ni aramuganaga o muthenya ri riu reke tuone gutunio no Saimo ni andu aitu ndaumanirwo nao hau ndaugire riu reke njikare maica makwa enough is enough ona ndona thina reke ndi thina na family yakwa ndeika niguo Saimo riu tuikarite maica macio makunyararwo niguo kurigwo ni atia ndoe kwanyu ni kungithie tondu Saimo ona ingitwa gukuharugano rwakwa hana ngwaire nginya rucio tondu maundu maria ngereire niguo ni maingi ni twagereire ruo ruingi muno tondu ndagikeno riu twi mucii riria twambiririe riu my mom aingatwo kuria ikaraga ri ni twakinyire handu my mom ambirie kuhoyaga gwa guikara na na hakinyire handu mucii uria athire wa muico kuhoya gwa guikara ri ni okire tukirwa atiriri handu hau ndamuhe mwake ri kai mutangetha tubesa
ndimwenderia hau muri hage kahora wethe ciana ciaku iguteithio kahora na mamu ni ahurire aria maitå thimu aria twakihotete twari atatu aria me mbere ya kweri riu nanie na neho twokire my sister akinjira atiriri hau turaheirwo ha gwakari mundu cio aratwira no twenderie kewe mwe ya mugunda so twethe mbeca turihe kahora saimo niguo twekire riu so ni twahangaga kire kenini wona mugacokaniriria mukariha 5,000 3,000 no uretio na wiri twa muhoi ngoma hende rutina nina hwa thutha kidogo tutaginyete ko so riu ndagike na gwakatugwirwo de muhoi ngoma ri niho twakoretwo rutwe hakuhe kurikia na aya ni meherera so riu makiambie kuga ndina mbeca ate no ndihe hau hatigarite mbeca citigaire so Simon hakinyire hando nie na ningira mutumia akwa riu tugikara uguo na riu maisha maria tugikara ri nima ona ithiru tigai tuteithie tone hando haitu ona kona uko Nairobi tukugurwo na ithiru tuikarite andu aria maikara Nairobi na turigano turi andu gicagi niguo so maisha macio nimo tuikarite Simon tho mugunda na nduri hikite na utigetie mbeca nini iria ingi ugikirekerio nigetha ati list mami ikare wega te kuharaso so maisha macio nimo tuikarite ma kumeno kunyararwo no riria kwagia thina ni urahurirwo thimu getio yeah riu mwana waku hana atia tondu riu ni ucio na no wingiamba kuria kana kaure nice ni kali grade 1 na ona ko ni gathondekirwo murimu uria wari major ati wagira watumaga tahike na kuitagwo ri gathinjwo ngai ri murimu wa ngoro ukontrolagwo na diet so hau niho horo koragwo tondu iria araria ni cia mbeca nyingi na ndwihot rimwe ni iraga mukiria mathokoma nicio mwana ucio kuria na Simon ngwire mwana ucio thaicina na miaka 5 hadi karakinyire miaka 5 na nuthu na mwana ucio na kilo 55 riu nikio rafatara we nikio arafatara nikio arafatara gwikwo hi mwana ucio twerirwo ona twathi thibitari twiragwo mwana ucio a control na diet aheri tari maguta na Simon gutiriria recia maguta riaga uguo a control na diet ni aguthia sokete thi okay uguo riu kiria we murigo ria wina guthaici no wa irio ni wa irio gwethera mwana ucio gia kuria so no rakora ginya nundu wa gwethera mwana ucio gia kuria ri no ekora ginya ni remirwo ni kuriha rent ni harasirwo tondu mbeca iria cionekaga ni cia kuhangira mwana uyu niguo kamurihira thukuru tondu ni arafatara guikara na ciana iria ingi tondu ni gaikara rimwe gakagia hasira so ni karendo gaikare na ciana iria ingi nigetha maidio ekora ona abiye aka control meciria make biu so ucio niguo thina uria munene muno wa mwana ucio thukuru karihagira mbia cigana thukuru tukarihagira 16,000 tamu we pole muthuri na kai ni undu uri ingiuga ni ati na njuri atiriri riu uura mutiri mwacoti na mamu wanyu haha kwirite uhoro wa mutumia reka gwira Simon my mom ni aregire ukarespond na atia na ngumakie hanini rio ndamwirite ni tugukwira ndamwiraga ni ndenda tuthie kwa mutumia ri ni aregire no aregire na undu ategukwira ndiguthie uguo riu ni aregire so ndare yukia mutumia wakwa na ni ndamerire u ndarire mami mukiendana na baba ri nigetha mutuciare ri no ko ni muingagirirwo na ni mwendanire na muikanie na baba ginya pass ona korwo ni agutigire irivogira agutigire toka gicagi nake ikania ndakika ya muico akwa emoko-ini maku niguo so ni mutumia wakwa ni wakwa na ona ngikorwo hari atumia ingigirwo haha igana rimwe uyu no ingicagura niguo so muikamba kana ekabire riko ucio ni mutumia wakwa niguo Simon gwire kwa mutumia nyendetwo acio ni aciari njuga ni aciari akwa ni tondu aciari acio mani ukirie ta mwana wao na ona korwo matiri uhoti na ni magereire mathina onao tondu gutire mundu utagaga ni ma nie aciari acio ni ndimatite na ndimendete niguo tondu muciari acio wiki ndengithira twarite tuhana atia niguo no tari mami twirigite kwaria nake mweri wa 11 hindi ari murwaru endaga mbeca cia thibitari we
O riria murwaru ario maito ndena my brothers Saimo twina 9 years tutari twaraniria niguo tondu andu acio matinyendete ndigikwira ndamekire atia ndi ndamarumire ni niki ndamekire nie nduraga maisha macio riu ri ona uria ngwendaga kumenya no hau ha mamu wanyu tondu ni undu umwe njugaga no undu umwe ndaugire agikorwo nduhiteirie mundu taru okorwo ni brother yaku kana sister yaku gutire mundu hiteirie ugwika atia you just leave them ugaikara maisha maku tondu ni kuri andu makoragwo me toxic no ukorwo hihi with a toxic brother or sister ugwika what will you do ni uguthii kumuturiria maru kana kumuhoyaga ta ngai you just leave them ni undu ona uguo no ugikwira tondu ruho hatire solution ingi andu acio no gutigana nao tondu ni gukugia magukugia riu wewe na family yaku niguo ni urabatara gu concentrate na family yaku what will you do nothing ikorwo ndo guthi marathi gukuruma bagigucambagia ati wewe muhoi ngomari na fiu mbere ya ngai ni uramenya nduri umekite ri na riria mena thina marenda mbeca icio cia muhoi ngoma ni ona ukiritha tondu ni ndingigwira mundu tha ni Saimo ndetha nyingi tondu taru hira ndakwira mayo mahurire thimu ri hekaire tuka my sister ikaraga nako last born witu na kahorire thimu thainya cio tuko gakiriraga riria kanaire gakinjira soso ni murwaru na hari ari ginya ndarokira ngikoria niki gakinjira okire akoma na nyua dawa tondu ni athiete thibitari thutha ucio akanyua dawa akaheo dawa riu gakinjira anyuire dawa icio atarete cia mukiria hinya Saimo tondu niki kiria arata andu anduthi ndahorire mundu anduthi thainya cio tuko akigira mami akimutwara thibitari amutwara thibitari gutwika no admitirwo ngitio ciringi 3,500 ukiruta ngitumira mundu wa nduthi tondu mundu twe cross ni mundu twathomaga nake akitigirira mami ni admitwo hene ibawe hau muciari mutumia hau mukuru ngikimuhurira thimu ngimwira mami ni admitwo thibitari na rucio gathie kumurora ukimutwaragira gya kuria wone niki kina thina ni ukanjira Saimo mutumia ucio ni athire no riria horire thimu anjirire my mom ndari handu hega na igwire ruo ndatigire wira ndarutaga ngithie kumuona Saimo niguo na riria ndathire kuona mami ona ndamenyaga ona agitiritirwo akihona na akiinuka mucie maundu maya mothe ni nie ndireka Saimo ongerumagwo ngimenagwo niguo nginya ngeyuria niki na nie ndire ndakinya handu na nderire ngai ndakana reke muthenya umwe ngamuria niki ndamwikire niguo to ni njui thina wao ni mutumia wakwa niguo na thina ungi hidiria riria ru ari na kaboi gaka akwa itahikite mutumia uyu ri uteithio wakwa wothe ni ndatwaragira niguo na magakena muno niguo can you imagine my brothers ya twena guku na Nairobi turahaso nao ni mahuragira mami thimu makamwira tondu manjitie mbeca ndingi mahere mami ahurire thimu anjire na thina ndimutumire mbeca niguo maheo mami angahurira thimu akanjira ndari gya kuria matiri na gya kuria na mwana hana ni araingatirwo thukuru ni Saimo ngatumira mami mbeca kaboi gaka ni kukanjiraga watumaga mbeca mami agatumira your brother okay can you imagine wow that is so painful bana ni uru fiu no ndo ringi kwira my brother ni atiriri he handu ni hakinyaga ngauga atiriri handu tondu you see ona reke nyambe ndikori horo wigie mamu wanyu reke njeri horo wigie ringi your brothers your sisters he handu ngikara wigua atiriri hindi rio tari nao kana hindi rio tararia nao ri niguo wina thayo no nduria wa bata muno ni gucaria thayo brother ukinye handu ugi atiriri right now I have my family family no niyo kila kindu ri uconcentrate na family yaku ruta kwenda gwiciria horo wao na akoro ni horo wigie mamu wanyu ri ona ke ndumuhiteirie na njugaga time ri time will tell time will heal time ni rehaga maundu na agikoro biu ni urarugama na mandu mahiteirie na ni undu uria njugaga ni ati ngai ni atuaga cira na kihoto we ona tiwe ugetha andu acio andu acio no makona atiriri muru wa maitu niki tumuragia mwana uyu wakwa niki ndimuragia no anyita tondu hatiri undu wikite to be honest na
undu ungi njugaga ni atiriri okorwo ni uhoro wigie kuhikania we wi mundu mugima na mundu mugima kwaria ma ciari twaria mari ndungihota kumu control uhoro wigie wendo ona mwana ni akiragwo atiriri we githie ona muciari agikionaga ni handu horu ri na ithe mundu ndakirekagiriria mwana thie ona korwo ndigwa we thie tu no ni ukuona hari uguthie uguo ringi ri hau no njuge atiriri aciari he handu mahitagia na tondu biu undu uyu ni wekega ni mwahikania ri muciari ona hatiri undu munene arabatarania gwika no gukurathima na ithe mutumia ucio towe wina nake nginya thai wikarite nake more than 5 years tuna mweri wa gatano no tukanina miaka 10 miaka 10 o ukiragwo ti mwega andu aikamba ni arogi na ni ndire ndona arogi ni thiaga kwao ni tuceraga na riu na handu ha gukuonio thuri ni ithe matikiagirirwo makwen please itiguo makuonie wendo itiguo na ni hau no nyende kwa address ya ciari ihinda riu ria kinya tondu no rigakinya ihinda riu urenda kwa address mwana waku uhoro wigie maundu macio ri tiga kumuthinikania nona muonie na njira njega riu he muthuri wetagwo Mankucia njiraga atiriri mwana waku ona korwo ni arenda gwika undu ri kabomũrekagio munyitite guoko guo thie ati ni uramenya na kinya haria ni gwika atia ukira kumuthinikania guo thie na kuo kuri ukagwa tondu taru nona muciari tojo no guthikanĩkania guthinikanitie taru uhoro wigie mwana ucio murimu ucio ndungimenya kuri rauma ndungimenya hika ni miario ya muciari tocio na aciari ni twagirwo ni magirwo magakoragwo na tha ona ni ndi include ho tondu ndi muciari ukamenya mwana uyu ni ndaciarire niguo taru mamu wanyu ni ndago giguciarire niguo ena rutharu rukoragwo guthinikania uguo wita mwana wake tikihoto hatiri na kihoto thaici wina mwana urarera riu ri mbeca icio ciothe utwarite thibitari ri na ndakigwa we mundu wa supportaga mamu wanyu na wa mwendete ni ndungimwikire maundu manene ni wega aciari magakoragwo na tha rimwe tiga guthinikania mwana uria wiciarire na ni ndigagwo niki gitumaga gukorwo uguo ni ndigagwo muno uria muciari angihota gwika uguo ukorwo wina uru na mwana waku uguo na ni urahoya Ngai ni kwi maundu mamwe ni ndigagwo na mathia na mbere ni urahoya Ngai we ni urenda Ngai akuohere mehia maria muhitiirie ni urenda Ngai akurathime no mwana uria wiciarire ni uramumena nduramwariria ni uramuthinikania hau ha guthie atia no turahoya Ngai umwe kweli we urona atia tondu no tugitie gutwira mundu cira no ni urona Ngai hau hena Ngai hatire Ngai urahoya Ngai uriku na we muciari nima iti horu view na horu ni rudo le ni kone ni undu ringikwira brother ni atiriri wikara maisha maku niguo na family yaku ru ni weramata niguo akorwo ni mamu wanyu riria wona kindu ukorwo wina ngoro yaku muhe kindu ri muhe niguo itiguo muhe na ni ndi na muciari ucio at last ni akarigwo atiriri mwana wakwa ni kindi muragia niguo no nduria mwega no kuhoya another thing ni ukoraga kwi maundu matumaga thutha niguo ni kwi maroho ma rejection maumaga andu thutha ugakora atiriri mundu ucio nginya ni ugakora ni urameneka ugakora ni urameneka na ni urameneka nginya kwanyu na nikio wiragwo ni wega gwetha ndungata ya Ngai igakuhoera aikorwo hena roho rakuma thutha wa gukwamurania na andu anyu wa gukwamurania na arata wa rejection roho ucio gakumwo tondu ucio naguo ngikuingira ni ukumeneka muno no anyita akorwo ni undu tocio ri ndungimenya ni roho riku waikirio unyamaragie mbeca ciaku na mwena wake ndungimenya ni undu riku waikirio ukirehe uthugatagatĩ gaku na andu anyu tondu tene na ithe mutiagikaraga wega uguo ndu ucio ni uroragwo na miena yothe ukaurora nginya kimucie na gi spiritual niguo tondu no akiona riu shaitani wira-ini na no gutuhure na gutuhura no aguikirie maundu ta macio kore ni mohitania na aciari aku na andu anyu ciana ciaku nacio nicio na karehere roho wa separation undu ucio no ndaga kurorwa na miena yothe niguo kiria kirakugia kiria kirarehe maundu maya mothe ukahota gukabiliana nakio na ni ugerire maundu maingi muno marito muno wita mundu rume na ni njui ruo rwa mwana ni njui ruo rwa mwana tondu ni mwana wakwa na rwara na ni ndiramenya uria uraria wita muciari nima karuzi mwana wa mbere ucio ngi agakorwa hana no mirimo na undu ucio nikio ndakwira no wagirirwo hurore na miena yothe mwena wa kimucie nikio ikade mwarorete mwena wa kimucie saimo mwena wa kimucie twanarora niguo na
nĩ kũrĩa hoi Ngai na nĩ ũgũthiĩ kwĩ ndungata na ĩgakwĩra mathĩna maya ti ma kĩmũciĩ no onakorwo he mĩario yaragio rĩ mĩario ĩno nĩ ĩteithagia rĩngĩ he mwario warĩtio no ũgũkwo tondũ rĩrĩ gwitũ mũciĩ rĩ gũtirĩ ũhoro wa mĩrimũ nĩguo Saimo ngwĩre ithuĩ ciana citũ ũguo tũciarĩtwo ciana icio ũigua ndakwĩra ndikukwĩra mwana ũrĩa wakoma thibitarĩ nĩguo na kijana ũyũ ũraigua ndĩrakwĩra kuma ciarwo arĩkia cindano cia kiriniki ũmũthĩ ũyũ form 2 nĩguo na ndarĩ athiĩ thibitarĩ wa mũndũ kuma gũciarwo so maũndũ mangĩ no njuge atĩrĩ nona karũme na karĩa gatiaga kũrehe maũndũ macio nĩguo rĩu haha nĩ kwĩhoka Ngai na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ Saimo ngĩgeria gwĩka mũciari ũyũ wakwa maũndũ maya mothe ndekaga rĩ ndĩramwĩka kũmũikara nake hakuhĩ tondũ na mũthenya ũngĩ ndera mũtumia kwa ndaigua micĩte mami akanjũria o ũyũ gwĩkanagia maũndũ maya ngamwĩra nĩ mami no mamu wanyu so ndĩregeria kũmwĩka maũndũ maya o tu nyone kana akene nĩguo tondũ rĩrĩ mwana ũyũ ndaciarire ningĩ nĩ thakame yake very true nĩguo nĩ mwana wake na ndũmũtuĩte na nĩ ndatuire wega gĩka akĩpass so ndingĩambire gũcokia so ndambire gũcokia my sister niĩ hau rĩ nino tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ ũndũ wa Ngai rĩ nĩguo nĩ ona no uge nĩ ũkũhoera mamu wanyu ũkore ngoro yake nĩ yahũtha nĩguo no ũkore nĩ agwĩtĩkĩra tondũ no ũkore ona thĩna wa mwana ũcio umĩte hau nĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya mũno nĩma niĩ ũgĩkũyũ niĩ ũmakagia rĩtwa rĩu nĩ igua mbere ũramũtua mamu wanyu rĩu ongĩrwo ndũkanandue ũrongeria gũtua mwana no anyita ko Ngai no ateithie tu mamu wanyu ngoro yake yo iki ate ihorohe etĩkĩre mũtumia ũyũ waku na gwĩtĩkĩre rĩu wĩta mwana waku nĩguo nginya harĩa nĩ ararega kũnyita mwana tũtingĩmenya maũndũ macio marĩa harau na tondũ twĩ na andũ aingĩ maratũthikĩrĩria haha rĩ na nĩkĩo tũrehaga ng'ano ta ici haha ũguo nĩgetha mũthuri ta ũyũ tondũ nake no akinye handũ atukanĩrwo arigwo nĩ nakũ nona nĩkĩo tũkũrehagĩra ng'ano ta ici mũrata witũ ũgacithikĩrĩria ũkamũhũrĩra thimũ tũkageria maũndũ mothe angĩkorwo hihi we wĩna ũhoti nĩ kũrĩa andũ me ũhoti we wa kũhota atĩ no ahote kwaria na mamu wanyu na arie nawe na mũikare thĩ na ũkore nĩ macoti ũndũ ũcio wothe nona angĩkorwo wĩna ũhoti ta ũcio feel free our brother nĩ akũheana namba yake ya thimũ haha na mũciari wothe ũratwĩrorera handũ ta hau hakinya rĩ rathima ciana icio ciaku nona marathime Ngai athia marathime tiga kũmathinĩkania kana kũmatigĩra ciugo wamatigĩra ciugo na wamathinĩkania na wendo nĩ mũru wendo nĩ ũkaga na kĩhinya kĩngĩ kĩhũ atĩ we ndwendaga kũiguithĩka na rĩu mũciari angĩaga ku understand ũguo akore atĩ nĩ agũthinĩkania na ciugo rĩ we kĩrĩa ũgwĩka no maũndũ moru ũgũthiĩ gũcemania namo handũ ha ũguo rĩ kaba kũiyũkia mwana ũcio no anyita actually ta rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa mũciari aiyũkĩtie mwana wake rĩngĩ tuge ona akorwo ũracemanĩtie na mũtumia mũru rĩ mũciari waku nĩ onaga no we ndũngĩona no agũthinĩkania rĩ mwana ũcio agũthiĩ kwa maũndũ moru na kũu akorwo nginya rĩngĩ this example ndiraheana nawe ta rĩu nĩ ũkoraga ta rĩu he mũirĩtu njũĩ wohete mũndũrũme amuoha rĩ mamu wao nĩwe wanũtire akĩmenya haha ũrĩa hathiaga rĩ ti nomo tondũ nĩ araikara agathiĩ agacera akona mwana wake ũrĩa kũrathiĩ na mbere no rĩu kwa mũciari ũcio nĩ amũthinĩkanĩtie rĩ mwana ũcio angĩathire maica make makorwo me desperate na miserable ũguo rĩ mũciari nĩ ũrabatara kũiga mwana ũcio waku hakuhĩ ti atĩ nĩ gũkĩmũmonitor mũkontrolere kĩhiko gĩake no ũmenye hetwo maũndũ mũciari onaga agakwĩra na Danieli handũ ndĩronire ũguo rĩ nĩ wega ũroreta mũndũrũme tiguo noguo nĩguo mũciari mwegekaga no ti gũthinĩkania mwana ũcio waku niĩ Danieli mbuga Ngai agũtongorie na wendi wa Ngai wĩkĩke na Ngai akĩhe mamu wanyu ngoro njega ya gũgwĩtĩkĩra we na famĩlĩ yaku na andũ arĩa mehana njũ nĩ magũkũhũrĩra thimũ no nawe wĩta mũthuri tondũ rĩu we wĩ mũthuri okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mwana waku nĩ mũndũ no akĩroraga maũndũ mothe kwa mũtumia ũguo ũrĩa kũhana
karora kahe uguo kwanyu ukatuiria maundu nginya kiroho-ini uguo ukona ni bare ri kwinu eroka na wakimenya uguo wakihota ku approach undu ucio itiguo na guko heane namba yaku ya thimu haha mundu ungienda gukuhurira thimu aguteithie na njira o yothe akuhurire mundu ungienda haha tuga tuhuthagira line ya Ngai nema ya hena andu ingi matwiroragira ni ndirugwo guo muno ni kuri mundu ngikuhurira akwire he ni aje ni he kwa muganga thiaga i ndugiuke ngutwa ndugetikire gutwara maundu ire ta macio itikire kugerera line ya Ngai itiguo na mwana waku ni akuhona na ni agucoka ona ti murwaru Asha ti murwaru thiini wa ritwa ria Jesu ti murwaru ni muhonu na Ngai ena bata nake rona muoyo iyo ni njata na ningi umere taru rona hindi ria Jesu aciarirwo Herode ndakomire asa endaga gukumuraga uguo na shaitani ri ni ethanaga na njata kamenya haria he kindu gia ciarwo na tondu ni gia ciarwo ri gukiringa gitari kireka atia gitari kiro no shaitani ni muhote akoro mwana ucio ni akinyete hau and he's a bright boy a bright girl itiguo iyo ni njata ni kuri bare ingi cigikagio nigetha riu okiono ino ni njata ya ciarwo haha uyu ena future riu reke tumioe no riu shaitani niki ni muhote na ni undu wa Ngai uheane namba yaku haha mundu wina ohoti mundu kadaeti kau ni ndaigua ukiuga ningi ni karakugitira hinya ni njira ringi mawira marathie makaga na ruta haha niho ndirauga family ino itu ya team Simon K ino twi kuria WhatsApp group ini haha niho tuingagirira na ni ngumuria tondu ni njira mukwirora video ino agikorwo ni mukuona ari wega twita family muthuri uyu no tumubangire ka diet taka wiki imwe kana mweri umwe haria tukuhota tukimu support yo na ithwe na ni njui maundu macio ni tugukiariria kuria group ini na aikorwo ndu joinite team itu riu ni ya gwika maundu ta mayo uguo muthuri toyo tukahota kumu support ta hau uguo tondu no akigwa ari ona murigo so heana namba yaku ya thimu haha ni undu wa mundu ungi hihi ungienda gu communicate nawe na ngwiciria wakiheana namba ya thimu tukurikirio hau Ngai wa muoyo murathime na mweke wega thank you okay muroreri ba Simon K ino ndende gucokia ngatho muno na Ngai angigateithia na ni njui ni ekaga na hinya hindi ingigakinya kairitu kau gakwa kahone niguo na kagire ni ngamurehera ko haha muiretu mwega muhonu niguo tugoce Ngai na nigetha andu metikie Ngai ni ekaga amen ni namba yakwa ya thimu ni 0723 60 5571 chokera 0723 60 55 71 na ndutaga wira wa miako niguo ni ndugamagirira miako na unginjitira wira ni gukurutira wira mwega na ugikorwo wina plan ciaku cia gwaka nduri na fundi mwega ungihoka ni ngukurutira wira mwega na ni njui ni wira urigocithia Ngai amen ucio niguo wira ndutaga na niguo tumaga gwakwa kurio niguo twana twakwa tukaria tukahota guthoma ona mathina macio raigua no Ngai ni akoretwo ari omwihokeku ona kwena mathina uguo otho thiko ici tigatha ici kwena mathina ma miako maratathi ma miako ni mena stress wathi approval citiroima so gakoraga taru hena mwira twina guo Simon na wira ucio twarihire mweri wa 5 niguo na nginya muthe approval itire cioima yeah so ugakoraga ona itonga bado no ciratheneka niguo ona andu aria angi magitheneka tondu yo ni ta ofisi imwe hingitwo ni andu aingi muno magite wira tondu hau wena mafundi wena andu amoko wena andu aria mendagia material so ugakoraga kwena mathina mau ma approvals so ona tukiheaga mawira ni no njurio na thirikari citu cia counties itikirai kurutagira andu approvals private sectors individuals nigetha at least tukahota kuruta wira na ithio na guku thi tutige kuumia na Ngai ni akumurathima mweka uguo amen thank you so much brother Ngai hamwe nawe amen na kurathi na kuheage ndukanage cia kuhe ciana icio cia kurora family yo na wikare kwa Ngai kuga Ngai amurathime na mweke wega na nitumwendete muno thank you so much muriega ngetoka Mau Kamori
kuma Tayari Land and Housing, na ndoka gũgwĩtĩra matu Kithioko phase 7. Gũkũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100, title inclusive, tukendia cash price 130,000 na wa installment 150,000. Wa installment ũkũbuku na 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna neighbors, kwĩna maĩ, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna thitima, na nĩ kũndũ ũngĩgũra no settle immediately. Tukinyire na namba itũ ya thimũ 0715 999909. Na ũtũcerere office kũrĩa Thika, Mco Plaza Building, room 302. Karibuni wote Tayari.